Urania siasa riu cia bururi riu murona atia riu ati andu marari na kura kindu milioni 5.8 ni kuhoya marahoya giti kuhoya correct ati urakora rũĩ rũrĩa runene iwaziri tahe rũĩ mwerũ runene kwa Nyandaro rumwe tu runene kirũĩ kimwe kinene gĩa kwanyu turasha kange kani marewa ati turasha igaitirira marewa Imacho ma utuko tukiurania hihi ha na ningi thutha wa mweri 8 minister ni atwira gukorwo mena hi mundu raria iko thino wa thirikari ne kuga atia ko manena mundu tararia iko na ka senator na ikorwo eho ni tukurania riu mweri wa 10 mwaka umwe na mundu tarakiaria gikuyu ta president thino wa bururi wa Kenya ni kuga atia hena fatahi wa atongoria othe gucokanirira kwaria no horo andu gwakana kora twikate riri githiji gutiri andu mahunanagia ta gikuyu Dona cabinet agatuika utuku na muthenya ndenda kumunina minister arenda guka ni akunenga maruru maundu macio ni ntukuga ne mathira tondu ni tatwate ithuothe correct ni thank you muno githĩ gutigire kiharo utirithia hau hange ona ni ndarira Kamau giti nginene hane gamutua communication secretary sawa asante riu niguo akindigadigithie to ni ahurite muno rira itu karibu sana ni muthuriti Njoroge wa Githĩnji na tukĩambĩrĩria na kiugo kĩa mwathani tukĩambĩrĩria na kiugo kĩa Ayubu 2:5 kamuharika 2 Ayubu 5 kamuharika 2 atiriri irimu ciuragagwo ni gukuania maundu nao aria ahuthu ngoro moragagwo ni oiru kana igwa ciugo icio Ayubu 5 kamuharika 2 atiriri irimu ciuragagwo ni gukuania maundu nao aria ahuthu ngoro kana waria ahuthu ngoro moragagwo ni oiru kio ni kiugo kia mwathani Ayubu 5 kamuharika 2 muthenya wa muthenya wa tafara tuko tukirora na no ino ni direct ndiguciona ndiramenya kuria tuguthio no ni njue ati ni tuko twina direct njega ya kwariria agikuyu neno ni direct ya kuri mugikuyu na twina waziri nderirwo nirutira tukiuga forma andu moe waziri si serikali karibu sana thank you muno urioho ndikuo nditira mbere kayo na takia andu a nyumba ne tugakinyora rega cai karibu sana ndende tukunywa cai riu haha urioho wega na thayo muingi karibu sana ndona marakara kwitwo kuonete haria Jubilee to tare muke no riu ndona we mutheuku gucia Ngai ne guteithitie karibu geithia andu nginya andu a Nyandaro na bururi wothe wa iko handu na muno uhoro wati twina mutumia riu ta running mate wa former prime minister thank you muno bwana Derito na ndiare munakaru ona muthenya ucio wanyonire Jubilee ne nduma kwari nduma na ni ndakoretwo ndiciritie ugeciria nginya hakiri gathira ugakinya muico ngakinya riu muico muthenya ucio no ndari ona thayo na ndari mukenu na njoe kanya gaka njuge thank you muno ni guko ndi guku inoro twaranirio muthi kimuri njitikiria ngeithie mu Kenya o haria ari na ngeithie andu eri very special muikari wa Nyandarua ni kunyenda muno na nikakwenda mundu gwitwo ruriri rwa mutumia kama geithia muno na no korona ndimukenu tondu ira ndiracamiirwo muno for the first time ni muri ukabira ndiracamiirwo ndio atumia marugire ni giaku niguo no to tutingikinya haria turenda tutari na thuriri ona ndimacokerie ngatho tondu muthuri niwe uratuheire gikeno ira muthuri ugwetwo former prime minister Raila agatuthurira mutumia witu twendete mheshimiwa Martha Karua ni kuga atiriri o mukenya haria ari muthuri kana mutumia kamacokeria ngatho muno na kamageithia muno umuthi rucine na tuthiona mbere gukenerũka to ni tukenete tutikuhikanaga kairitu ni tukenete tauta Joan ni ndamwona kwetwo ri munene wakwa guku ndamwona ena gikeno to muthi agukenuka riu munite inyuothe okuria guothe ndikigiki hari tariu ucio ni mathakarwa no riu rauga horo gita serikali ekaire tukanini thukuru kuona kiundu ta kiu ri kon hinde yo ri niki kirathie thina wa meciria mairitu gweciria atiriri ati kuona mutumia no aheo kanya atuike deputy president ni kuga ona gutuika president ni hakuwi muno riu ati no oni hakuota moromo-ini tui hau riu no kuga atiriri we wana thomithia kairitu kana kanyita kairitu no gakera urio mwega uhanota muru anyukwa kana thoguo
kaundu kau ni kaundu kena cama muno no ngirora bururi mabũrũri maria mangi tuthi ha Tanzania tuthi ha Ethiopia ona haha Uganda gutiri wanda na wa mugongo ini yo munene thank you muno turake ni waziri kwira gwatereke ngunani ni tondu ndudi kurio ni mundu waziri CS Kariuki ingitwe na senator na kwa ria ambassador na mheshimiwa twene muthuri uramuona haha ri ndimwe na kuria 2005 kwina andu meciragia John eciragia ndiraciarirwo ya koro senator Kegwage tora karibu sana nĩ ngatho mũno Ndiritu ũrĩa kuo ndĩkuo mũno geithia andũ na Mũrang'a no kĩmereka na ũrĩa ihenya-inĩ andũ mahota kuga senator na ndanatura kana nĩ arenda gĩtĩ nĩ ngatho Ndiritu ana niĩ kenjoe kamwe kega ngeithie andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria maigua rũthiomi rũrũ tũraria handũ hothe marũma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ njĩ tũrathikĩrĩrio kũndũ guothe kuma Lamu kinya Gĩthumo kinya Garissa kinya Gabatura nĩ njĩ gũthiĩ kũndũ tũrathikĩrĩrio tondũ rũthiomi rũrĩa kũrũti nĩ rũikũkaga kũndũ kũingĩ ndĩmageithie othe harĩa marũma na njoke nyambe ngeithie andũ a Mũrang'a mũno andũ a kaunti itũ ya Mũrang'a kũrĩa nyumĩte kũrĩa njiarĩirwo kũrĩa ngũrĩire na ndĩmahe ngeithi ciakwa cia wendo mũnene mũno na ndĩmere ndĩ okuo na no ndũgamĩte gĩtĩ gĩa Senate gĩa kaunti ya Mũrang'a na nĩ tũthiangĩte rĩu nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ nĩ njamanĩtie na ikundi nyingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti nĩ moĩ nĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩu gĩa Senate na ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ megwĩtĩkĩra njoke thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu tondũ nĩ ndarĩ senator wa mbere wa Mũrang'a kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ ndarĩ deputy speaker wa mbere warũgama na kĩama kĩrĩkũ nĩ ndarĩ deputy speaker wa mbere wa bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa katiba ĩno njerũ yandĩkirwo na kwoguo ngiuga atĩ wĩra wa Senate ti wa kwĩbundithia nĩ wĩra njũĩ tondũ nĩ twagĩthondekete mawatho ma mekuo thĩinĩ wa Senate ũmũthĩ na njuge atĩ ndĩkuo na nĩ ndũgamĩte na no gũcoka matũũra-inĩ mũno makĩria ũrĩa ngoretwo ngĩthiĩ na twĩ hamwe mũno na andũ a kaunti itũ andũ othe a Rũma warũgama na kĩama kĩrĩkũ ndũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee okay ndakĩgweta ũguo koguo mheshimiwa Cecil we ndũrĩ ihenya-inĩ Ndiritu ndĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kuga kaunti ya Nyandarua no ndĩ ihenya-inĩ na no ko ũroria mheshimiwa Kembi egwete kana arĩ okuo tondũ andũ marona nani makorio toko nĩ ũrekire tang'ania nĩ niĩ njũĩ nĩkĩ ndonire ngĩcoka na thutha ũguo mheshimiwa Kembi ngakwendithĩria ihinda rĩega ũgĩetha kura ta senator twanakorwo na mheshimiwa Kembi chairman wa kũndũ gũgwĩtwo KEMSA rĩrĩa ndarĩ minister wa ũrigitani ũguo nĩ mũndũ tũrutĩte wĩra nake nĩ mũndũ ena itĩo ciake kono ndĩmũhoere kura mũikari wa Nyandarua metumi ũnjigue twĩna kĩndũ kĩega haha hei senator Kembi kura cianyu tondũ nĩ endete mũikari wa Nyandarua na mũikari wa Kenya no kenjoke handi na ũcio nĩ wega kũmaririkania atĩ rĩrĩa ndarĩ assistant minister wa Girigasha noguo nĩ warĩ mũnene wa maũndũ ma cai na twarutaga wĩra very closely nawe ũgĩtongoria ũhoro wa cai thĩinĩ wa bũrũri niĩ ngĩruta wĩra thĩinĩ wa ministry ya Girigasha ũguo he hĩndĩ arĩ bosi yakwa ndũrĩ wa ira thirikari-inĩ miaka mĩingĩ 2005 2006 mheshimiwa Cecil Kariuki waziri aruta arĩ mũnene wa maũndũ ma cai T-board nĩ ũhoro wa ma na nĩ hĩndĩ ndarĩ assistant minister wa Girigasha kwa twarutĩra mũnene mũno nake na harĩ mũndũ ũngĩ warĩ wa coffee board na kwa twarutĩra mũnene mũno nake na nĩ twambĩrĩirie ũhoro wĩtagwo second widow ya maũndũ ma kahũa nĩ ndahĩtũkirie watho ũrĩa wahingũrire second widow ya kwendia kahũa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ asante rĩu niĩ njugire tu niĩ ndĩrenda twarĩrie mũgĩkũyũ tondũ rĩu maũndũ nĩ merĩ andũ mathurĩirwo running mates atĩ mĩaka 29 Cecil mĩaka 29 tũkoragwo twĩna a serious presidential candidate akwarĩire beinĩ na kĩama strong akebine hĩndĩ marageria ona hĩndĩ mũrokaga andũ Jubilee ĩrĩa gũnginya nĩ kwenda nĩ hĩndĩ nayo ĩrarahũka twakwa twĩna mũthuri Mwai wa Kibaki andũ acio othe a Kenneth Matiba gũkũ nginya president Uhuru wa Kenyatta twakorwo twĩna mũndũ wa kĩrĩma ena kĩama na nĩ araigũka bũrũri-inĩ wothe no narĩ thĩinĩ wa thirikari teo no nĩ kwenda tũikie nĩguo andũ mone ndeto ici tũraria ti cia ndirorĩ nĩ kuga atĩ thutha wa gĩthurano of the two nĩ atuĩka president tondũ ũrarĩ cabinet ũkoretwo ũrĩ cabinet minister nĩ kuga atĩ ũkorwo he mũndũ tarĩ mũgĩkũyũ tondũ no nginyagia twĩre andũ ũrĩa ũgoka wetha kagwĩ katiba kagũtirĩ ndagakorwo mũgĩkũyũ tondũ nautie wĩra na mũndũ ũrarĩ mũgĩkũyũ kwa ihinda rĩu rĩothe nĩ kuga atĩ
no urore uhoro ucio na njira ngurani no muno makiria ni kuga atiriri na ndanoka hana ndanaria mundu uyu turehokera ati angikoya thirikari president mugikuyu ndakahinyiririo hari ari mundu ucio no muhaka tukorwo twi kariko na mundu ucio gwiciria kariko ka mbere ni gaka turonire ira ati kuga to tutire na presidential candidate ihinda riri wa kuma Mount Kenya kana andu aria marakiaria ruthiomi ruturaria munini wake ni agakorwo ari umwe witu niguo na ithu tuhote kunyitana na tutikaigue biu tutieherete tigiti wa president ukoragwo uri na andu eri mwene captain ni pair na munini neo itagwo presidency uguo tikuga ati ni tweherete haria muno no tukuga atiriri maundu maya tureririria ithuĩ ta mugikuyu kana mundu gwitwo Gemari tutigirire ati maundu macio ni mahanika ari ona tutari thirikari ni hau iguru piuri ni mariku tugakorwo twina kuiguithania maundu maya no magatwarithio na mbere especially project ici turaciita cia legacy iria irapiririo ni mugathe president Uhuru Kenyatta ri tutingienda ikome haha tondu mugikuyu ni ehera hau iguru cekurika no muhaka project icio irike to ni iguteithia muikari wa Kenya hari ari Lamu Kwale mwerũ Nyandarua gwitu kana ona Embu kuria ndaciarirwo project icio mundu ucio tukwihokera ri no ucio ungiiga kariko na niguo ingienda we mugikuyu mu Kenya hari uri urore na twina andu aria strong turona riu ni eri kwina ngio kuwe no twina mundu gwitwo presidential candidate Raila presidential candidate Ruto no ucio ungiiga kariko ati mugikuyu ndakarira muthenya ungi tondu tutire hau iguru ucio ni wa mbere wake mugikuyu ndakarira muthenya ungi tondu tutire hau iguru ucio ni wa mbere wakeri no uyu utureheire deputy tungihoka wina record ironeka mundu mutheru mundu mwendu mu Kenya mundu tarenda ungumania mundu ucio ni uriku na ndigwiciria kana ha hena uhoro wa guthie cukuru ni kurora gutara mathabu kuhuthira hakiri na nikio nie nderitona tutikomete atumia Kenya matikomete atumia ni makoma kweli tutinakoma ona ni mwathani ati ndi haha na riu ri na tutirikitie ikinya riri eni uyu gicugu ona unginjitikiria riu ni ndorete gicugu tukirikania haha ikinya riri na ne njui no guthii uheherere madam Martha Karua mwamucugia moigania ri rigoke haha kimuri twarie niguo senta kuratwika atiriri na no wega kuri andu aria muno marahuthagia githomo muno ni ciaca irahuragwo cia wana muno gikuyu-ini githomo ti uhoro tiangaki nginya ciugo iroka kigege kogire andu mareta aria ngitugege ona ningi mongerera he kigege ona he igege we otoiri ni kugegeara urarwa maundu uguo ndurona gukerwa atiriri senator now that toguo waziri oiga tutigukorwo twina mundu no twina pair refugee itu ni either senate kana national assembly ati andu agima andu athomu wega andu mena murugamo na andu mekuhota kwiaria tondu kurerirwo atiriri senate wana koroku ona gucie nginya cabinet gutiaragio gikuyu andu mekuhota nginya kumenya horo igie mawatho maria maroka tugwika ate gukorwo ati mugikuyu nake uria andu aria eguthura kuma kirima ni andu matarikiragio ni Murkomen kana andu marikiragio ni Orengo kana mwena uria ungi bunge ni Bandi andu makota kwandika horo igie budget kuria gikuyu ri o kuria cia mairia mariri mati guthura andu akariba ihana atia to ni savete ta mubunge toka safta senator Delto thino wa bururi witu wa Kenya ri ndukanahenio ni mundu githomo ni kindu kia bata muno makiria na nikionaga aciari makiima magetungumania mageka maundu manene muno nigetha ciana ciao ithome igie na githomo ikahota kwirugamirira thino wa nyumba ici ciothe cia iciriro kuma county assembly ya kwanyu kinya national assembly na kinya senate kuu guthia guthondekwo mawatho na guthondeka watho no nginya first of all utie utuika ati mundu wa kwamukiria ni ukamenya watho ucio urathondekwo ni uriku na ni wakuga atia urateithia kuria we umite atia na njira iriku urateithia bururi wa Kenya na njira iriku
nigetha koti watho mwega urathondekwo ukahota kurugama stage ya mbere ukianirwo rita rĩa mbere debate igikwo kieka ni uĩ kũrĩ andũ mathuragwo bunge na matire mahingũra kanua na hingũra kanua kĩrwo nĩ speaker ikarethi to ndaramenya nĩ mũtaratara ũrarũmĩrĩrwo ndaramenya nĩ watho ũrĩkũ ũracirĩrwo kana debate nĩ ĩrĩkũ no nĩ ekwenda kũrũgama na acoka hingũra kanua kuona nĩ aremwo nĩ kwaria ndiũ kanua nete wako nĩ ũrora na gutire ugwati munene gutire kindu ugwati munene ndari deputy speaker wa senate na nĩnjũĩ harĩ mũndũ ũmwe wathuritwo nĩ andũ na mĩaka 5 ndoigire oimĩte kiugo oro na kimwe tiga hĩndĩ ndamũhũrire triki ngĩmwĩra order ngĩmwĩra nĩkĩ aranegena nĩkĩ senate-inĩ no nginya arĩ wa tutho arĩ wa gũthurwo arĩ wa itũra rĩa Mount Kenya aca mũndũ ũcio nĩ amakirie mũno tondũ ndaririe mĩaka 5 ngakĩũria atĩrĩ andũ aya mamũthurĩte rĩ ndarũgama platform-inĩ nĩ maũndũ ameragĩra amenya nĩ egũthiĩ gũcira nĩ egũthiĩ kũmathondekera maũndũ nĩ egũthiĩ gũthondeka mawatho no ndoimire arĩtie itona rĩmwe ona mũthenya ona ũmwe tiga hĩndĩ ndamũrũgamirie ndoimire arĩtie mũthenya ona ũmwe nĩ ũronire akorwo nĩ ũthikagia debate cia National Assembly na cia Senate nĩ ũkora andũ mataragio na hanini koguo igatĩrĩrĩ nĩ important kĩndũ gĩtagwo experience nĩ important tondũ mũndũ athuragwo nĩ andũ akwao mĩaka 5 gũtirĩ nĩ ũgwati gũthurwo nĩ andũ waingĩra okinya mwaka wa mbere makambia kwĩrira makuya mũndũ ũtũ mũthurire nĩkĩ atumĩte tweherie mũndũ warĩ hau mbere na nĩ aiguĩkaga nĩ aragĩria ũhoro wa issues citũ rĩu Senate kwĩna maũndũ maingĩ mũno maciragwo na mekũbatara gũthiĩ na mbere gũcirwo to njĩraga andũ atĩrĩ ndĩritũ atĩ na ngwĩciria Cicely nĩ egwĩtĩkania na ngĩjĩtĩkia ndĩmwĩte ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩekĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kumĩra twahirwo wĩyathi kĩnene ta devolution ũguo nĩguo niĩ njũĩ gũtirĩ katiba kĩrĩa tũteithirie mũno nĩ kũrehe devolution na niĩ nĩ njũĩ na manatitherwo nĩ gũgakinya handũ ndiũĩ kana nĩ mĩaka igana egũka ũguo nĩ andũ matigakometereire thirikari nene ya Nairobi mũno ũkona marorete thirikari ya county governor wao na senator wao na MCA wao tondũ nĩo mena maũndũ ma county tondũ harĩ handũ hagakinya wone atĩ nĩ irrelevant kana president nĩ Mũpokomo kana nĩ Mũgiriama kana nĩ Mũjaruo kana nĩ Mũikamba kana nĩ Mũndũ tondũ maũndũ ma bũrũri nĩ marathiĩ ũrĩa magwo nĩ gũthiĩ na counties nĩ iratwarithio cegwo nĩ gũtwarithio ina mbia njiganu na kwĩna watho mwega thĩinĩ wa counties na governors nĩ mararũmĩrĩra watho ũcio na makahota gũteithia andũ arĩa marũgamĩrĩire kwa devolution nĩ kĩndũ kĩa bata mũno no rikane devolution ya counties watho wayo wothe wandĩkagĩrwo Senate kwa mfano na wandĩkagĩrwo also thĩinĩ wa county assemblies tondũ county assembly nĩcio hĩtũkagia budget ya governor nĩ wega andũ makaririkanagia ũguo hingo ciothe makamenya atĩ governor ndarĩ na ũhoti wa kũhũthĩra mbeca iria ahetwo nĩ national government atathondekete budget na ĩkahĩtũkio nĩ county assembly kwa nĩkĩo niĩ njĩraga andũ kũrĩa guothe ndathiĩ Mũrang'a ngamera atĩrĩrĩ rĩrĩa mũrathurana mũririkane atĩ nĩ gũkinya handũ tũtige gũtegemea mũno thirikari ya Nairobi tuko turategemea thirikari ya county turategemea governor turategemea senator turategemea MCA kwa andũ acio atatũ ngera andũ aitũ atĩrĩrĩ mũtikanariganĩrwo atĩrĩa mũramathura thurai andũ atongoria kana nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia ũthure andũ atongoria atĩ nĩ mekũrũgamĩrĩra kĩhoto kĩanyu ta andũ a ward ĩyo ya kũu kwanyu na maũndũ na budget nĩ mũndũ wa understand budget nĩ kuuga atĩa na nĩ mũndũ also ũtarĩ na guoya ũtaretigĩra na nĩ mũndũ atĩ arũgama county assembly nĩ ekũhota gũcirĩrĩra county ya Mũrang'a na acirĩre ward ĩrĩa arũgamĩte ũguo noguo ona national assembly noguo senate nĩkĩo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ na kĩrĩa kiuga nĩ very important tũthure andũ maramenya nĩkĩ marathi gwĩka to gũthurwo ũtuĩke no ingĩra nyũmba ya icirĩro to nĩ nyũmba ya icirĩro ũririkane nyũmba ta ya senate Ndiritu Waihũra noyo iki ĩngĩheria president ĩgerete impeachment noyo iki ĩngĩheria ĩgarũretwe igoti na ingata mũndũ no ingate president na inuke na ona supreme court ndĩngĩhota gũcenjia ũguo no senate ĩngĩhota kũingata president na kau ti kaũndũ kanini nĩ ekũbata no menye hĩndĩ ĩyo igoti rĩa senate rĩkorwo igoti rĩa senate ĩgarũraga ĩgatiga gũtuĩka senate ndioni kana wonire magĩcirĩria president Bush America ndonire magarũrũkaga magatuĩka igoti no kona atĩ maũndũ marĩa marekwo na ciũria cirorio ti maũndũ maitherũ na ũndũ ũngĩtuĩka no weherie governor kana weherie president wa bũrũri ũthurĩtwo nĩ andũ rĩ then ũkuona gĩtũmi gĩa senate gũkorwo kĩho nĩkĩo ĩtagwo upper house tondũ mena wĩra mũnene mũno wa kũruta wa bũrũri ũyũ makĩria ũndũ wĩgiĩ devolution tondũ gũtirĩ ũndũ wa county ona ũrĩkũ ũngĩkwo kana wĩkĩke senate ĩtoigĩte ĩtahĩtũkĩtie watho ũcio kwa nĩ gakiuga atĩrĩrĩ nĩ important niĩ ngĩciria
kumenyerera muno ni amaraingira thiini wa nyumba ya iciriro ya Senate ona ya National Assembly ona makiria ya County Assembly tondu County Assembly niyo igatuika riuriro ritu ndeka ya mwisho ria tungikagea na president koigi uterwo Nairobi tondu uririkane kana koigi uterwo we Nairobi to katiba ni yandikirwo no nginya mbeca iria ciandikitwo ni guthi Murang'a ithi Murang'a kana ni kwenda kada kwenda no cia opposition ona ikwa opposition ona ikwa hana atia no nginya mbeca ciagwo ni guthi county ya Murang'a na county iri ingi ya Nyandarua ithie tondu niguo katiba yandikitwo koguo maundu mau matatu niguo nie ngoretwo ngiciria na ngona gitumi kinene muno gia gukorwo tukiaria uhoro wa nyumba icio ithatu cia nyumba icio igiri cia iciriro Senate na County Assembly tuli coka tuke kuringana na understanding yanyu kiugo capacity tuli ukaharia capacity ndore sisi teke nguri atiriri ukoto thini wa thirikari he kaundu wa gwetwo horo igi projects na turonaga andu makiaria tado ukeuria ane andu mararia te taundi na project icio ha ndio wagicoka haria ni kuherera mundu no njete project icio cie summarize niguo twire andu aitu uri ikinyete kuna project agukerwo hindi ya wathani wa president Uhuru Kenyatta ni akiririe kilomita 10,000 kwino horo wige utabarabara ndirona nginya taguo no ngithie kuria ukona kange magacarage road gucia nyoka 4.11 billion wachi tarogu no keginya kwa Njororok Dodori C 83 35 kilometers 1.9 billion ugathi uguo ugakora youth development fund with at least 11,000 beneficiary 113 million gucia no wakituikita involved kwa Njoroga water project fund ikawa kire ku 24 million gir machinery gucia ni project wi hari mugathi kuria kungi project icire ni wothi tabesha cigana na ne otoroiga mundu uri uguka no nginya haria wero cio warika tondu rari thini wa thirikari iriki project imwe ta icire cio kahito no kurai na mundu umite kuria turi to ni wega andu aitu magithererwo ndarito kiuria kiega muno na oguo senator rouga project cia development bururi wa Kenya itingitarika to gwitu Nyandarua ni turonire kilomita cia rami 600 riu ihinda ria president Uhuru Kenyatta kundu gutare kuonwo rami turamionire riu Nyandarua mai ikitara tondu mai no ngiarie few project iria ndirari nacio ndirambiriria ni project makiria maigana ko Nyandarua mundu umwe Nyandarua county nini na andu mendete andu no atiriri to gwitu kana Mount Kenya kieni ati ni kilomita 400 tathie kundu gugwitwo Garissa one magegania mothi wa na mbere takinya kundu ndirari gugwitwo Marsabit ati ndirona border ya Ethiopia na haturi ni haha mai peace dam etari yoneka atumia dam akorire makinjuria atiri uturero minister ni kuga atia tondu ona matikire Kenya matioi atiri ni ugeithagia president uria tuiguaga ugwitwo umona na gwiciria president ni Moi gutire handu Kenya hatari na development na maendeleo ma magegania muno tacoka Kisumu kudiriwa tete Kwale project itari yoneka ya mai bilioni 15 billion project ya mai project ya cireirio hindi ya president the late president the founding father of this nation ni hindi project yo riu ira cipo ya mai mego ikuruka mafulfill requirement kana mafataro ma mai Mombasa na Kwale households direro othie kundu gugwitwo Marsabit ukore project tondu ni ndagicainire yo ya mai igwitwo Bute ikuhunia mai ku yeciritio 70s uguo gutire handu hatari na maendeleo makoni project cia mai bururi-ini rami mafara thitima we ni ukumenya tugikura uria kwahanaga kwanyu riu muona anaki itira ithe thitima kuri urigitani ni wonete no karora ona Nairobi guku slums na kuria kungi ni hinda ria mbere umuthi ungithie kundu gugwitwo Githogoro ungithie kundu gugwitwo Mathare uthie Kithira
maĩ nĩ ma ndobori borehole maĩ matararĩhwo andũ matarĩ meciria nĩ makanyua maĩ marĩa matheru maingĩre mĩciĩ-inĩ informal Miko ithe ndũrakĩmenya ũrĩa kũhana nĩ horo mũnene ũguo ona ndigũgũtwara expressway tondũ ĩyo ona mũndũ takĩ na maitho nĩ arona magegania ona ngĩkorwo mũthĩ ndona ngari mũratigana igeciuria magegania mwana ũgĩcoka na tiguo ĩyo nĩ Kenya wĩra ũcio ndũngĩrutĩka ũteithie kana ũgune mũkenya harĩa arĩ ũngĩkorwo we ndũrenda mũkenya agunĩke ũguo nĩ tũkoretwo na mũnyaka gũkorwo atĩ mĩaka 10 ĩno tũrarĩ na President Uhuru Kenyatta tondũ akĩrĩ o kuo magegania ma ũthii wa na mbere marĩa monekete ũngĩtara no tare the founding father ihinda rĩake utare president ũyũ ũraikagia mĩaka 24 the late president utare maũndũ marĩa president Kibaki arambĩrĩirie wĩra ũrĩa tuonete rĩu in the last 10 years nĩ maita ta matatũ ũngĩcompare na wĩra ũrĩa ũrarĩ hau mbere ngakiuga atĩrĩrĩ project icio tondũ imwe cikĩrĩ ona mathirĩ megũcontinue kũrĩhwo rĩ ithe titũhe mũtongoria kana president mũndũ ũrĩa ũramenya project icio ciarĩ cia kũguna mũkenya ũguo no mũhaka cirĩke na nĩguo mũkenya nake akorwo stage ĩrĩa abatiĩ gũkorwo arĩ na nĩguo tũteithĩke nĩ tuge ũthii wa na mbere kana development ciana ici twĩ nacio tondũ ikĩrĩ nyingĩ citarĩ na mawĩra rĩ mawĩra matingĩtuĩka nĩ mekuoneka tũtarĩ na foundation ya ũthii wa na mbere nĩguo onjorio kũrĩa marĩ a Kenya na arĩa na kũrĩa marouma moke marehe mbeca ciao gũkũ nĩguo mbeũ njĩthĩ na ciana citũ na mone mawĩra gũkũ tũrĩ to mũhaka tũgathiĩ nja kũruta wĩra Johoro na njũĩ ona nĩ ũkorwo gĩtwĩra ona harĩ mabũrũri marĩa tũrigaine tondũ nĩ gũcerete wĩta minister kũhana atĩa ningĩ kwa tuĩka atĩ kuna project nyingĩ mũno mweka tamu ya kerĩ ya president no horo ingĩ thayũ na ngeithi nĩ gũtwĩra perspective yaku ta minister thĩinĩ wa thirikari CS harĩ horo ingĩ ngeithi teketuka kũrĩ senator nĩ njarĩtie mũno na thuri marikuo kuria muno witũ twarĩtie na Jeremia Ng'aũkioni tukaria na Kanini Kega tukaria na Moses Kuria na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ a Kabogo othe andũ othe mena ciama na ndagwa tũkĩmoria kĩũrio kĩmwe rĩu rĩarĩte nĩyo katerere ona mwena ciama cianyu harĩa mweri wa 10 timogĩkũyũ mona bata wa mweri o kuria mũndũ arĩ ni ndirahunjia mũndũ aume kuria tondũ we kuria ngoro yaku ĩrĩ kuria indo na ngoro nĩ kuĩrĩrĩ Tanelda tondũ ngĩkorwo ũguo sanitary you are elder we elder thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ nĩwona harĩ bata wa rĩrĩ o kũrĩa andũ marĩ ene ciama mambĩrĩrie kwaria tondũ hihi twatũkorwo harĩ handũ twatuba tu wakora gũtirĩ mũthamaki wa rumo nĩ Agĩkũyũ ta president Uhuru wa Kenyatta your boss arumo etwo ciugo akĩrumithio o andũ arĩa a kĩama gĩake wakora maũndũ macio mothe mekĩka Gĩkũyũ-inĩ hihi nĩ ũkuona ta elder tanugu ũthamaki ũrĩa ũgũka kana inyuĩ mũgũthũra thĩinĩ wa senate na atĩ bata wa andũ acio gũka hamwe kũrania atĩrĩrĩ twarĩ kura kĩndũ milioni 5.8 nĩ ta kũhoya tũrahoya gĩtĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ na njĩra hana atĩ woni waku senate ũrũmwe gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta ũrũmwe ũrĩa kũrekĩkire mũthenya wa ira na waziri Sisiri nĩ agweta ũhoro wa Martha Karua kwa mfano Martha Karua nĩ tũmwĩra tũmũĩ Martha Karua nĩ wakiri Martha Karua arĩ minister wa mbere wa justice rugura thirikari ya president Kibaki kwaririkana Martha Karua ũngĩamuonire anarũĩra ihoto cia bũrũri ũyũ niĩ ndĩmũĩ arĩ mũnene wa Law Society rĩrĩa twarĩ tukĩrĩ member a kĩama kĩmwe kĩa Law Society koni ũrĩa mũkoragia ũhoro wa Martha Karua atĩ mũtumia nĩ athurirwo mũtumia atumia nĩ makenete mũno rĩ niĩ no nyende kuga maũndũ merĩ atĩ ni Martha Karua ndĩmũrora atarĩ mũtumia first and foremost niĩ ndĩmuona arĩ mũtongoria ndĩmona arĩ mũtongoria gũcoka gũtuĩka nĩ mũtumia nĩ ũkũmenya tondũ nĩ mũtumia no niĩ nyamba ngamuona ta mũtongoria wa bũrũri ũyũ mũtongoria shupavu mũndũ wendete bũrũri ũyũ na mũndũ ũramenya nĩkĩ arenda gwĩka na bũrũri ũyũ ũngĩra kũrĩ guothe anathi arĩ minister wa maĩ first oima thĩinĩ wa minister ya justice aicoka akĩruta mawĩra marĩa mothe arutĩte na niĩ ndĩmonyamba ngamuona nĩ mũtongoria to wa rũrĩrĩ rũrũ wa bũrũri witũ wĩ wothe ngacoka ngamuona e mũtumia Gũthurwo kwa Martha mũthenya wa ira rĩ kwena maũndũ maingĩ mũno tondũ ngĩrikana BBI ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ andũ no ĩkĩgũithio nĩ igoti BBI yoigĩte atĩ mũndũ atuĩka president akwa nĩ mũndũ mũrũme akwa na mũtumia running mate
akwa gavana mutumia urugamite ukona running mate mundurume gitigo yoigite ni maundu mara mamwe proposal yachekitwo ukona riu kwi maundu mamwe turona magikinyanira tondu onako ne agwire kuri maundu ukona magiuka merehete ukona ati maundu mamwe BBI yenda gwika tondu yendaga kuona kuthondeka bururi utwi kuoneke ni bururi wa andu othe maigananio etagwo muiganania kana equity uiganania wa maundu na uigiriki wa bururi kogo na atiriri gutwika mathe hau ri ta mutumia first of all na mutongoria munene wa na njamba ya bururi no akwo ni mutumia ri first of all ni kurehe confidence nene muno hari atumia a bururi uyu ara mona atamarekereirio na gutigana ugithoma kandio kani uthomete ngatheti ya Herald Tribune kandiriko ya America irandikite horo wa matha muthenya wa ira ona igikungwira guthurwo kwa mutumia wa mbere kwa deputy president wa bururi wa Kenya Kenya deputy president vice president America Kamala Harris ne atumire matha message ira ya kongera igutwika ni athurwo hau uririkane ati gutwika matha ni atwika deputy president tumitaga na githungu heartbeat away from the presidency na tondu urio magithurwo na tigitio yao riu matha ni agia na chance njega muno ya ukarugama ari deputy president kurugama twike president wa bururi uyu na ni possible na hena possibility nene muno na ne kuheo miaka 5 ya kana 10 ya kwitest thini wa wira ucio aiko tigiti yao no ekuria ndikatwe hamwe kogo igatiriri ni very important ati no iyo ni tigiti ya twe nayo no ri horo wa president Uhuru Muigai wa Kenyatta no ri arumitwo miaka 5 ya thiguthira hari maundu mamwe matagirwo ni gwikika thina wa bururi ona thina wa muturire wa mundu to muthamaki ndega ukiro muthamaki itagirio maguta ni Ngai mundu mwitirie maguta ni Ngai nego nukuheo maguta mau ni magu nukuheo gitio nego ibikuria Ngai ritwira kana we mu Kristiano kana we muithiramu kana we muhindi no nginya gutire dini itari recognized ati mundu mwitiririe maguta niwe muthamaki na nego nukuheo gitio na ngihitia tigukirirwo okagirirwo ni kwario maundu maragio wacha okoria mahitia magwekite hii ni mariko ndegwa waziri sisi ya gutarira project ya cieketwo thini wa miaka 10 na no yawo cieciria ndirito tondu mwina andu ni mamuthikagiriria muno korore project ya cieketwo nako ni gwitumuraga kana nyandarwa kana kwanyunyire kana githumo ndako ngiumagara uthie githumo umuthi niguo ungiona development ni kuga atia ungiumagara uthie Kakamega umuthi no ne development ni kuga atia koguo thirikari ino ndikoetwo ati ina mapendeleo mutathio igano nyina wiki uyu kuruga no thirikari kota na mapendeleo ni thirikari ati thitima iria itambitio ni itambitio muno ni horo maitigi kinyite kundu guothe ni horo mai matinyo to kundu guothe no ni gweketwo undu tari wekeka kuma ria thi ombirwo ni ndathire ria senator wa Britania mbere ni ria senator ngithi na guku Thamburu meta marara tauni yao ngiona andu magegete na makagegeara tondu ni monire ra military ya mbere igikirwo thino wa tauni ya Mararao gutiekiritwo na ijimwe ya rami no ni ambirie gwikirwo thino wa tauni makambia kuona maundu manene ukahutio no brama hutia rami ukatari wana no urono gutondu we umete kundu kwina maundu manene no umenye bururi witu ni witu turi ithuothe kuni ndo na maundu mega na manene na nino njire kwira andu aitu hingo ciothe na ndari horo wa urumwe makiria wa ithu andu aruriri turaria murugambo ruru tutiagirwo ni gutwika andu a 1/3 ati vote citu ni 30%. Twago ni kumenya niki turenda tando aruri rwitu rwa Mount Kenya niki turenda ni maundu mariko turenda tondu turenda rutwira muno na moko maitu na meciria maitu ni development iri kuturenda ni gatwote guthi na mbere na kiwa gwagitira gicokera hu ndiritu andu atuguthura governor bururi witu wa Mount Kenya atuguthura senators na MCAs hau ni hoki hau no hena ki tondu tutigotura tweterie Nairobi turi Jararuhi no nginya tuthondeke projects na twecirie tukanda kuhana ta miaka 10 miaka 20 iguka hau niho ni ndi na tutigota wika maundu macio tutari na urumwe tutigota wika maundu macio tutekwaria na mugambo umwe na tutekweana giteo ta matha ni arathurirwo hau matha Wangari wa Karua no ke tumutie togo no kumwe giteo kinene muno na tumenye kuria oimete thini wa waki wa bururi uyu ndio kana ruri kana history hinde ya marugamanite na andu kuria KICC andu makiye kuya kura cia president Kibaki arohuruka thayo ndio kana kuri kana hinde yo ukaga kuona mutumia ukona njamba irugamite hau
Wacoka ndikana ati matha ni mutumia maundu mau meri ngwenda andu mamakue na hinya muno ati ni mutongoria munene muno who happens to be mutumia andu matikanariganwo ni uguo ati ti favor matha arekwa to ni mutumia ti kuiguirwo tha araiguirwo tha to ni mutumia tuhetwo mutumia jamba ya bururi uyu witu wa Kenya agacoka atuika ni mutumia hau no ndera andu makurane kiundu kiu mamenya no twina opportunity ya twinake twina CS Kariuki na ningi twina mheshimiwa KB wa Gitora na wakiona ni andu tungiwa ni andu agima twinao thiino wa Gikuyu-ini wega tuge ati ona tukiona thiino wa utongoria tugicokera ni kwenda CS utwira atiriri CS wa mae nderago Pista wakora na budget nene ukira gite kia governor wakora rege alamata kindo bilioni igana rimwe higi utumate hiwecirie kuma CS ugame gite kia governor kuga ati atukembere kwari horo igi capacity toguo senator ageria kuga capacity ya governor ate kwena county igutigwo na thutha muno 10 years wata ukora kwenenge ne ithako kuria kungi kwina iganda na maundu matiganete ukira riu na nginya maitho maku ma thirikari-ini na hihi no magerio ukorwo magethura ite cia governor na MCA tukomba guikiria omukundaga cai tucokerie kahinda na ningi getha kamucara tuko tondu Kevin ahota kwa kundeha tuikirie tugicokerie kahinda atari haraya niguo turanie mundu ucio murathura kwanyu ahana atia ena ikiro ahana atia nitha kana titha eno hoti kana ndari andu amuramandika wira miaka 5 ni magakorwo na inyo mamucokeirie wira uria wagithie tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya tugicokereria ikerekaritu ria keri ati capacity oro wigi mundu ucio uguthura ndina muthuriti senator Kebi wa Gitora na ningi CS Kariuki tajiratere Cecil shuri na turanagia nginya gwakwa turanagia atiriri hondo he project na njona uri turakinya project cia Karemeno na kuria kungi kugundageragia rimwe kwaria na andu acio hathi itana na ki kugu ngaigua capacity ya besha hihiria kana uigi wa besha ndia uragia atiriri well CS wa mai besha iria ina cio nyingi no niki arenda kuthi kurugama gatika ka governor Nairobi na onena munene tinde kigiana na andu kuria matura-ini niki ni kiuno nginya ujokeria ruguo ndu mareuria to ni ndingiuma kundu ndirathiuruka na ite ndithegethie ndoro indo thigitike rigo ndumakoria CS koima hau ucoka uke guku Nyandaro na riri to twi guku ri ni maundu mariku maya wonete Nyandarua warora uguo kona negutiga uthamaki wa uko DCS katuke governor to no nginya ndu ukire guku na ni warugamite na gutire hitho ni wakirugamite gitikia governor yes atiriri ndaritu kiuria kiega na ni ndoririo muno ni ma minister aria twakoretwo tukiruta wira nao na family no majuritie kiria kiratuma utongoria ukorwo ni ta wa kugura ri tondu mundu ndarathie haria agateithia mundu uria arathie gutongoria arathie na maundu maria akiri namo ndire hau we wathomire ri wo koretwo na munyaka wa guthiururuka bururi na guthiururuka thiiria igiri uramenya utongoria ni kuga ati ari waikara Nairobi Maji House na Afya House na OP na Kilimo House umenyo ucio winaguo ri ungi apply unit igwitwo county ri ikana na sub county to no uthio no ucoke haria no ruga MP kiria kiragutwara haria niki ni kuona ati utongoria ringi ndurathie uria we mathabu maku motongoria uwi ati we no menyo ati no wathomire ati family yaku kana nawe mwene kuma cinani ri ni muraria thina na ni mu continue kuria thina warona besha iria ciraikurukio county-ini ri oguo senator uga gutire kindu kiega gia gatiba 2010 ta devolution meciria maria mokire hau ati no tuikurukie uthii wa na mbere ukorwo kimanejo o haria muikari wa Nyandarua ri muikari wa Murang'a ri function irumirirwo ni besha niguo
no riu ri we waikara Nairobi wina umenyo wina uhoti wina wendo ni urenda kurehe ugaruruku aingi aitu tukoragwo turi atongoria aria mendaga kuona ugaruruku na ihenya muno makiria na nikio nie munyaka uria ngoretwo naguo ministry iria ndakorwo nyingagira na kiuria kia mbere ni kuga njukite guikara thi kana kurehe ugaruruku maundu aria turekaga tari guku kwa mai ndakorire gutinyoro hanini indwa njira ni urathii Kirinyaga niguo twauma haha ndamenyithio Waweru wa Nyambura ethiine wa mugithi wa guthi gucokia ngatho ni undu wa Martha Wangari wa Karua kuria makutano ma Mwea tukiaria na Waweru wa Nyambura agikorwo ni uranyita ndugitumenyithie mugithi wiko Martha Wangari wa Karua eho ni ari kumena okwena ini kurathi atia na mbere Waweru wa Nyambura kana matu Waweru wa Nyambura kietha handu hega umenye tukiaria na ta muthamaki urakwareria kure matura-ini Waweru wa Nyambura wakorwo nanyita ukorwo kimenyithia na njira ya mwanya niguo tumenyithie haria kuma makutano ma Mwea uria kuragethie na mbere hari horo wa guthii gucokia ngatho ni undu wa kwamuru ta umwe uria ukurage support Raila Odinga hari giturwa gia presidency as a running mate heka undu ukoragwo kiaria ndu ndenda gukutha ona gukuhariria ati ni urathi tigo coka na ona thuri njugire atiriri bwana Kembi gite gike kia Martha kia ira tigi atumia exactly no atumia ni makenaga muno no tondu tuti thie no tongoria mbere athuri matatunyitiriire ri na gutwenda ri ni gitu ni kia mu koja huwa gweta hakwendwo no ithui ni tuwe gukena tugakeneruka ndatumia ndo athuri gutuika ati athuri ati makenuka ni manyihia bei niguo ni inyu gutiri mundu ukoragwo na kio nginya mwicukia ciana ni kio kwirekereria iyo tugukorwo ni uratuonire kwa deputy president witu ni ndonie mukuite mahuo na twefa riu ona twihakwiri kwambiriria riu kubanga kateni na kiturorete kareni mugithambagia meciria macio ni moto iona gwiciria kuuri guku paintwo marangi mahana ati no mutigage tuhete muno uraithu mugakireka ne guthie ti gucoka na thutha ni horobore eka undu kugwetaga hindi jo tugu tutanathie kure wakoro wagweta atiriri no wathie we ministries citiganite no uria maundu mahana no ringi hena handu ndonire ni wega gucia kwena function gwaku ngiona kabara kari koru muno gwaku muci kabara ona tutange ngari ati na boda boda itingihitũkana riu ukarigo riu na devolution you no minister hindio de minister muthuriti CS macaria nake egukwira ate ndakwira atiriri ni ndamwariirie ngimwira haha ri ndina ageni maroka ni hindi ndae na msimba wa kairitu gakwa na nikio ndauga mheshimiwa Kembi ni okire to ni arehete message ya president ngimwira haha ngari ri ni ona itange kiingira gwakwa ni ngero ino ni ngero ona gutiaurire riu ni akindumire andu magithondeka kabara niki ageni mahotire gukinya mucii gwakwa maingire uguo uhoro wa devolution na maendeleo ma matura-ini ri tio aikari tondu na ithu turi aikari riria tutari Nairobi tukoragwo macinani uguo no umenyo ucio ngoretwo naguo wendo ucio ingienda ati muikari wa itura riakwa aikare na njira njegega maundu macio ni maiguithagia mundu mutongoria tani wega turuo na nikio urona ni tureofire turariana kuma cabinet kurari we ni waziri Adan ucio Madera riu he mundu gwitwo waziri Keter ucio arathia Kirisho Alfred na mundu gwitwo Munyes ti Alfred ni Charles Keter uri arari wa electricity na mundu gwitwo Munyes ucio Turukana na ma PS maingi muhari maingi aigi na ma CS makas ma assistant ministers aigi na heads of parastatal ugeigua ni urenda gugakorwo with the change you want ni mahatu magathi watwirire be the change you want to see ithwe nie ndiari hakwa no nyende muno ujuzi ira ndinaguo wendo wa muikari wa Nyandarua ugi uria ndinaguo uhoti uria ndinaguo
nikio kirangire nginya ndiraikuruka handu haria kura andu a Nyandarua ri niguo hitu tiri heo na cia Nyandarua nako turithie tugicokaga ri matuko meguka ni ugacoka ku ka ni uraugire ngene ndaigania ndiugite ugithikiririo ndaririo muthenya wa 28 mweri wa April haria de Jubilee ndaugire ti gucoka na thutha ti kugaruruka ndagaruruka ni gucoka na thutha ni gutiria Joe Diti Teritu angikorwo muikari wa Nyandarua uri oratwikire disappointed muno no agakorwo akinyenda matuko meguka ndi guku Kenya Nyandarua iguku Kenya ndirathama maundu maria mothina wa na mbere maria maronete no ndimateithiririe matirathama na ndigwiciria kana ni megukirika na season imwe uguo ni Diti okay ngirwa njoke ndugite ati utoke iyo natuka kwendera atiriri senator gwikangi gwitaga senator maito mingi giti kiu nikihuthagio muno ni athuri akuru ndire wa afici giti giki uria kiriri nikibati kugaciririo makiria to niguririkana 2013 he meciria marehetwo ni muthuri wetagwo Muriuki wa Karwe uria wari ate kugiage na tandu tucio twaria cia bururi tagiko kwaria ri county ri wakoragwo horo wiki governor senator MPs na MCAs na mama ate mararia rwario rumwe ri undu ucio hinigu ufatie ukorwo ugikika ndirakimenyithio tugithie ninge makutano kiu ukinyitirira guku ndina thani aingi thie kune mwena wa makutano twarie na Waweru wa Nyambura tumenyithie uhoro wigi msafara wa ucokia ngatho makinyeta ku Waweru wa Nyambura ni urajikwa andra kuigua ndiritu wa ihura riu na toguo watariria twi makutano-ini ma mweno ni barabara iria twaraga niriera kwagira tugucoka tuthie okura mwana wa makutano ucio ni undu mwe turaikura tini ati twerekeire kura mwana wa Kirinyaga gucokia ngatho ni undu wa ni undu wa Martha Karua ni undu wa Martha Wangari wa Karua urwa gucokia ngatho ndu kwa Muroni Raila Odinga tarane mwetu wake kiuri kiguoragia ati uruigi wa Konta County na hena ugakora ni kuririkana atongoria mwe mari aganu muno mageragia kuga ati hesa ni taikare Nairobi ni atigane na ithui guko ni MCA na governor tayari to civic education timudu ki wakaro warete budget warete billion gushita ivari number corrected dora tare senator sang warete weta ku county development boards na aikon tuko thina breta bururire na makiria counties to ni kuninyo na lilo ritu tandu a bururi wito wa Kenya ri no nginya tutie mundu gwiciria ati no wiki uwe watho cio no ahurwo muno ni magavana ucio wa county development board na kile itwaragia no kindu kinini tu ati thiini wa county gutie utuika ati governor no wiki uwe ati no wiki ungirugamira county ni mane wothuritwo no county ne andu othe aria mari thiini wa county ile twendaga ati na nitwa support the county development board na nda tukihota gwika amendments nigetha itikirike kuri governors twenda tugie na ati ako ni gwitu Muranga kane Kiambu kane kukane ni Nyandarua okure kuothe governor ari bilioni ciciroka bilioni mugwanja kana bilioni 10 kana 12 iria hithia kuruta Kiambu to nene na nene ri gukorwo ati itirahuthirwo oro uguo nyamu yo tonaga ihana takiru twetaga economic and social council todo ni akono duke governor atigate ndugamitete kia senator ni undu abere urigia ba gwika thini wa county ile ngikode governor ni guthoreka kindu gitagwo economic and social council ati tini nyiki ati kuri na council ya andu a county ya Muranga ma advisaga ndirikana president Kibaki na economic and social council na onagucio na president Uhuru ni ari na ona currently kuo iria imuteithagia kuona maundu maria mangi we atarona magi no gwikwo na iko ni thini wa county ri kwena regi muno mena interest ciothe andu a biashara andu aria makomagitagwo academics na aria angi ati no mauteithie kuona atiriri priority ria twina cio thini wa county itu ri ni ici maundu mo cia no wike wa botigane na automatic guteithia gukuria bururi county itu ke twike maundu maria meguspa
development na economic growth na ihenya muno makiria nigetha miaka yaku 5 kana 10 igithira ri na no wako na economic and social council igika kona governor ucio project ya ciambiro itigatiganio ni governor mwerũ woka igathi na mbere tukona legacy projects ati county itu handu igakinya etuike mbeca riu ciroka ni cia gutwarithia undu uretwarithia tayari ukuria kana ati ni ukuria mutheri wekuo na kio senate itu yathondekete oro twetaga wa county development boards ni cia hurwo muno ni magavana to menda utukane mara control BH ciothe tatamboroga mero hau okay nyonekana ni tukota kunyitania na waweru wa nyambura ndio kana ura nyamukira wega wikure mwena wa makutano ma Mwea. Thengio waihura ngwiciria inoro 3 yuma na thina ndamikia inoro 1 riu ngwiciria hau tutigokorwo na thina na ni makutano ma Mwea haria muthubari wa Martha Wangari wa Karua ugukorwo ukiambiriria thabari ya guthiururuka kaunti-ini ya Kirinyaga. Ndiraigua guku makiuga ni Martha Day tondu muthenya mugima egukorwo akihungura matu tiganite hamwe nao abunge aria mari mwaho-ini ucio tiganite hamwe nao abunge aria mari mwaho-ini ucio magikorwo makihungura na Martha Karua kaunti-ini icio matura-ini macio ndakorwo ngigutariria wa mwanya ni ati Martha Wangari wa Karua egukorwo o akiugira aikari a Kirinyaga uhoro uririkane mieri menini mihituku ni ariga gucokana kuria kimunya na gutabania igongona ria kwira andu a Kirinyaga metikire kumuthukira giturwa kia governor wa county ya Kirinyaga atuike governor wa gatatu kia governor wa county ya Kirinyaga atuike governor wa gatatu. Governor wa mbere ari Joseph Ndathi wa keri ni wa ihinda riri ano iguru enda gutongoria thirikari ya ikereka ria gatatu no muthi egukorwo akimacokeria ngatho ni undu wa gutirithania nake thabari-ini iyo na maugire horo nigetha akorwo akirika uteti-ini wa bururi nigetha na muno wakiria korwo agitirithania na Raila Odinga thabari-ini ya kuingira thingira-ini wa iregi uria urona andu ni mambiririe kwiyumiria na njira itiganite na haria mbere ni ndona ngari cia ikero na nyimbo cigithie na mbere na kuria andu metikire kwiyumiria haha makutano tondu niho egukorwo akiambiriria muthubari wake na toguo ngutaririe mbere ya mitambo itutinikiire ndagika ta 15 hituku Nderitu Waihura ngiaria na aria me muthubari-ini wa Martha Karua makorwo matutariria ati ni hindi maringa thika na uguo ni kuga ati ihinda rinyihiire ndagika ta 20 megukorwo makinya haha makutano nigetha mucemanio wao ukorwo ukiambiriria na muthubari wao wa kuhungura guku ukorwo ukiambiriria. Nindirona aikari a Kirinyaga makingwiriria tugerie kwaria na amwe ao matutaririe marayukirie atia uhoro wa ano igo. Karibu uka baba witu ndugetigire uka maitu aya ni marega kwaria no nguthie na mbere na kwaria na andu aria ngoragwo ndi sure bet nao ni andu athoko na andu athuthi ni tukorwo tukeri nao tumorie marayukirie atia uhoro uyu wa Martha Wangari wa Karua gukorwo agithukirwo giturwo gia gutirithania na Raila Odinga bitika-ini ya kuhitanira giturwa gia president. Undu ungi wa mwanya na aikari a gitaro gia gatagati no kumera ati maundu mothe mena uritu uteti-ini megukorwo makiuma gitaru-ini gia gatagati tondu Martha Wangari wa Karua agitongoria muthubari wa Azimio la Umoja guku Kirinyaga aria marang'ethanira nao a Kenya Kwanza muthubari wao ona gutuika ni igongona ria mathiko megukorwo kaunti-ini ya Kirinyaga ndagitari William Ruto munini wa president agitongoria batuni yake mathiko-ini ma mwerũ wa nyina na mubunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua. Urenda kwaria nani maitu ukandagike mwe mbere atucokeirie Nderitu Waihura mutambo na gitio njira witagwo atia na ta aikari a Kirinyaga murayukirie atia guthukirwo giturwa giki kiria Martha wa Karua arahe. Njitagwo Rose wa Boy na ni turakenire muno riria turaiguire Martha Karua ni araheirwo giti giki gia vice president. Turakenereire undu ucio muno na ni tumwetereire guku makutano nigetha tumukenerere na tumwire agirore ona uhoro wa mama. Kiuria kiria andu ingi mareyuria ni murugamo wa Kirinyaga woteti uria murari naguo na hau kabere ni uracenjirio ni itua riri. Ni uracenjirio ni itua riri ria Martha Karua. Asante sana maitu. Njira witagwo ate baba witu? Njitagwo Eric Munene.
urayukire atia guthukio kwa matha wa Karũa murugamo uria turari naguo hau thutha tukenete tondu ni aroire matha gukorwo e munini wake tu ni tukumenya maendeleo Kirinyaga ona Mount Kenya ngima magukorwo iguru atuika president koguo ni kaundu karatukenire muno ta ikari ya Kirinyaga na ni turonire tuguthi na mbere na wega twina mutongoria witu eta matha munini wa baba iyo na murugamo andu maingi marari na murugamo wa kuhura thirikari riu tutirahura thirikari twina matha no ko ni aroire mundu ungi tutingi na gikeno gu tukenete umuthi good kia mwisho mangikahotana ni maundu mariku murita aikari ya Kirinyaga mungienda akarora tukenda guthondekerwo barabara matha mwena ni athondekire barabara MP ona mwena uyu witu wa mwena uyu ungi ni tukwenda tuthondekerwo barabara muno ni tugukena muno tuthondekeirwo barabara mwena uyu witu to mwena uria wa ona mwena uyu aturirikane barabara cia kuingira guku tuthondekerwo ni tu ni akuruta wira ucio na tukenete muno tuikite munini wa president na Waihura wenda ndikie no kunjira ngucokeria mutambo maitu nie njitagwo wa Werũ wa Nyambura witagwo atia njitagwo Ruse wa Irimũ murayukirie atia guthukirwo giturwa giki kwa matha wa Karũa muthenya wa ira gaka ni gukunyitira maitu ndukamaka ni turakenire muno ni gukorwo thiini wa Kirinyaga ni twagia njamba ya guturutira wira mutheru tondu matha ti mundu wa kwioha ni mundu uwi kuruta wira na kwaria uhoro wa ma koguo twina gikeno kinene muno thiini wa mwena wa Mwea tukiigua ati matha niwe gukorwo e mutongoria mwena-ini ucio kuria studio ri Ndiritu Waihura mena uria wari minister wa maaĩ witagwo Cecily Kariuki na aroiga ati atumia ni ta matemerwo njira ya utongoria inyu ni murona ta guku na unini ni wanyu haha ni mwatemerwo njira ni matha wa Karũa ni tutameirwo njira ni matha wa Karũa tondu tuguthie na mbere na makinya make kuringana na uria guthia tuonetie na ithuĩ tumume thutha tuhana ta atumia amwe na wa Kirinyaga tuhote na ithuĩ gutuika andu mena uthii wa na mbere. Asante sana maitu. Ndiritu Waihura no amwe a aikari a kaunti ya Kirinyaga muno makiria makutano haria muthubaru wa matha Karũa ugukorwo ukiambiriria ndahota gutariria arahuranagira giturwa kia governor wa kaunti ya Kirinyaga na marang'ethanagira hamwe na Anne Waiguru uria rugamite na kiama kia UDA Purity Wangui wa Ngereshe uria wirugamitie kiumbe gatagati-ini ka arume angi ona gutuika kihitahitano kironekanaga ta kirureire gatagati-ini ka atumia acio atatu thutha wa gukieherera atiga atumia eri kiharo Anne Waiguru na Wangui wa Ngereshe gatagati ka arume angi ta Charles Kefiro uria manyitanire na Peter Ndambiri na acio othe tuguthie na mbere na kumurika gitama kiu gigukorwo gikihutio na njira iriku ni kwehera kwa matha wa Ngari wa Karũa kihitahitano-ini kiu no tuguthie na mbere na kwambika kambe itu ngwiciria ihinda-ini rinyihire ndagika 7 megukorwo makiingira makutano na maingira ni tugucoka guku tugutaririe uria muthubari ucio ugukorwo ugithie na mbere gutuikania kaunti ya Kirinyaga. Thengio muno wa Werũ wa Nyambura ni ngwiraga wira uria urutaga ona wikaga kurihirwo guku thi ni ukarihirwo kwa Ngai na wakiona atongoria acio ukimageithie na njira nene kaundu kamwe karonekire nona acio ni watumia uracokire kuona magavana ingi oho ni mamurite atumia mari anyinyao giki ni kiundu riu kiroka Cecily na ndio kana we worotete mundu rume ka worotete mutumia nguga atiriri bwana Ndiritu katiba ri seneta ni aturirikania haha uhoro wa devolution wari uhoro wa bata muno uhoro ri ungi wari wa bata muno katiba 2010 ni ati atumia na athuri ni maheo chance iyo utongoria siasa-ini makambuni-ini maitu thirikari na nio tureta executive uhoro ucio ni wa bata no uhoro ucio ndokire o uhane kana ukirehwo urehwo research iria yekitwo bururi-ini kambuni iria ikoragwo na mutumia niwe munene mutongoria CEO ni icokagia baita wi iguru kuri iria ciina athuri na ni research ti wa Kariuki urauga haria hena contribution ya mutumia itua rigituo whether ni mucie kana ni executive kana ni uteti-ini
hari undu ukaga ukongerera uria umaho korwo mutumia ndaumaho kuihuriria wega na kurehe uiganania ningi o uria twiragwo mutumia eto mutumia ni gutumiria maundu ni ekona kaundu gatirathie wega haria akarehe voice ya kurizoni kana undu ungirehe uiguithania na ihenya muno na nikio kuratuika ona kwa mutumia kana atumia ni makoretwo makiigua ta mahinyiriirio tondu niguo guku tukurite o guku tukurire ona ta guku gwitu mutumia handu hake onekaga ni gukorwo akiruga ndabati gukorwo haria haracirirwo tukuga atiriri tutirenda uhoro ucio uharagane tondu kuruga no turiruga cio no wira witu ndina mundu akinya korera no arugaga muno tanie Sunday diendaga gutare na appointment diendaga uhoro Sunday afternoon ukorwo hakuhi mucii tondu ni hindi riu ndirarugira family nie mwene ati mundu mama ni hindi uramarunga niguo tondu utumia nduthiraga na nduga utumia ni ninagwo ni utongoria nduninagwo utongoria ni urehaga une makuhia ndungirehe noka ungikorwo wakiri ne makuhia na mbere ri riu gituke kurwe seneta kaundu gaka turagweta ati riu kambi ati ni igiri ati amwe matiragweta uhoro wa kurwa na ungumania arangethe ya reformers ati riu debate iguthie na mbere hari kionereria ati riu Raila Odinga no murore na kuorota munini wake etiketieke na deputy president mwena uyu ungi kurota munini wake Rigathi wa Gachagua ati ndukubatara ni kuona etiketieke hi muingi riu ni uhotete riu ati gutire kebi andu aya tungimahe othamaki mangithura andu mahano ndakira ni kuona mugithi ucio wa matha weterio haria makutano makutano actually makutano ere ta mita igana rimwe uingiraga Murang'a mwena wa location mwena wa Gikindu ugerete kiria o hau wakira umbukire varo uguo wakira rui rwa Thagana tukiri Murang'a ndaona rui rwa Thagana mutumia ucio ndona akiaria hau ucio wa mbere waria hau ndona tari wa kumakambirwa ndona tari mutumia ndamenya tari na kura yaku tondu ene uratari okuri na ore kane ni mundu uramenya mundu ciaca mutumia ndiramenya tukwa igoro wotongoria nie ndiragia maundu itoe na niko kuga ni ndingiari horo wa mundu itoe no matha ndari horo wa mundu njui ndari horo wa mundu njui na ne njugire haria kavere ati ndirari nie ndi wakiri niguo irathomeire matha ari miaka igana na thutha wakwa tukithoma university ona gituika magistrate no tona cira magoti igoti-ini riake we wanatwara cira gwake ndwake magistrate wa criminal macira magakora magoti ta criminal ari thina wa criminal justice system twana cira igoti-ini riake ko ni ndari horo wa mundu njui miaka mingi muno na itangiconoka ngiuga ati aiko tigiti yake niwe kuria mena Raila twina mundu ukota kurugamirira kihoto kia mukenya handu aruma atekwari horo wa ukavira atekwari horo wa mundu mutongu kana muthinu akirwa na ungumania aika maundu matui matha etikitie na maria turaga aragio horo wamo na tondu matha ni oigite wende guthi gucindana na president wake niguo guthoma ngathiti yo muthi oigite ni ndathurwo deputy president gathi gucindana na president wakwa kathi kumuteithia kuruta wira wake na shoka gikana gitikiwa arahirwo ni very interesting ugaroria right on Raila akiguria kana akiruguria lineup yake ri ndanahe matha wira ndanoiga ati matha gutuika running mate wake tu aroigire ekumwe wira ucio na mwera wa ukonwe minister wa justice kitu aroigire ko matha toguthi guikara hau egucoka heo akona wabici ria atari Karen gwake wabici ona ria atari kana riria thini wa Harambee House Avenue ria Harambee Annex no wakiri no minister wa maundu make justice na ndio korosho ni ageni mundu tweka ati kurarugurio na kuraro maundu marandu mekuheo koguo nigetha gutie kwihithanirwo Raila Odinga ri ukirora ri ni aratuonirie thirikari yake ukorwo hana ate ni atonia kwinuthu ya thirikari yake tondu arugire nie ndathurwo ta president Wangari wa Karua no matha Wangari no wakorwo ari deputy wakwa na no wakorwo ari minister wa justice munya ne yakwa ari minister wakwa wa Girigasha uri ari na Joho ne kwa minister wakwa wa migunda oguo ko ti kwiriro marerirwo ti agreement yandikitwo rungu rwa methe kaigwo
maundu arerire muingi tukiona mugigathuranie thirikari yakwa ya Wathi yakwa ihana uu ane ugakwo ndina ite icio ciothe ndimerire ite icio kwa hau atina ngarari cigakorwo ci hau riu tukirora uguo koni ndikwenda kugorwa wa mundu itoe ukwenda kwari uhoro wa Wangari wa Karua toni ndimui na njoke hajokire ati hena kioneki kia tukiaragi uhoro hindi ya BBI tukona governor mutumia muthuri na deputy muthuri president muthuri governor oguo ukona hena ciraniro ironeka ta irahinga kuhotekeka ati ni undu wa BBI nikio hi Martha Wangari wa Karua araheirwo giti kiu tondu hi uhoro igi BBI uhoro igi uiganania wa indo uri thiini wa ngoro ya Raila Odinga uririkane ona ko Raila no finally urakiugire ura make a decision iyo ri uririkane ati ni andu aingi muno mathiete gwetha mathiete gwikwo interview kana guveta vetting nigetha kuoneke no na andu acio metagwo eminent persons aria meka vetting ri ni andu moetwo kuma bururi wothe wa Kenya andu atongoria megatwa atongoria kanitha atongoria siasa andu ordinary people atugita riu the ordinary Kenyan persons okano mathiete guthondeka gwetha ati no ugituika deputy president mwega na ngi makoro marutira munene muno torikana Kalonzo Musyoka kana deputy president vice president ndari oho na andu angi aingi tuwi ara mararugamite mathiete kwiko vetting ni undu ohoro ucio koguo ngeciria ati toka undu kanini karekirwo tutuike ni Wangari wa Karua to wikira ari mutumia to wikira urai mutumia thiini wa timu yo yothe urikai kurai na Sabina Chege kurai na Charity Ngilu women rep wakwanyu women rep wakwanyu kwa na Sabina Chege women rep na Charity Ngilu othe ni andu menaga tu no group yo gwecia ige zero down ikiona Martha maro aka CV yake kana uria akoretwo athiete thiini wa muturire wake na haria akinyete riu gwiciria hakire maundu maingi mararorire okay nijo tukamba wikiria tugicokerera ni ngwenda hihi ona CS utwire riroronire agweta tondu wana korwo wi minister hihi ureciririe ati horo hihi Raila Odinga tukamba wikiria tugicokerera ikereka ritu ria mwisho na ningi no me witwira uria marakena thini wa bururi na horo ige maini no horo wigi urumwe thini wa gikoyo-ini ati kura cianyu hici ota gutwika tu ni buri ati mbogo nyingi itari thathi ati nigite murahoya tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya tugicokereria no akiona ithu kimuni no tugithia na mbere tugikiaragia na tugacoka ona ikuini twe na andu agima na bata gatagati-ini ka andu acio mukoro magithura atiriri CS riroronire tondu wa mbere mwanjira mutikwenda kwaririria uhoro wigie mwana uria ungi mukwenda kwaria uhoro wa mwana uria muri na ni kihoto riroronire Raila Odinga ni athura Martha uhoro ni agatuika minister justice na uhoro wa constitutional affairs na aragweta ri rwako CS ni biceriku irokire eke Joy Kinyari mwe thutha mundu gwitwo Nderitu nyendithirie High Excellency ndimunani oguo Wangari muthenya mwega tondu ndirakwira ndakomete ira ni wonire Sunday twatindire kundu gwitwo Kamukunji na micemani arari nayo uguo ni akunindithayo muingi muno ngoro-ini na hinya maundu taramenyerete mwathani amuhe hinya ucio na nikio okuria turi ithui tukumunyitirira na nikio turorete riu makutano Kirinyaga na ngakena muno ni meario ndaigua ni kuma kuri ikaria Kirinyaga ati ni mekumunyitirira fiu uria ithu tukumunyitirira nie gwiciria fiu ngiuka kurikiriria ati ni ndirenda guthie kuhuranira giti kia Nyandarua ni twaikarire thina High Excellency tondu ni akoretwo advisor kana mutari wakwa tondu makinya maria akoretwo akioya ni makinya ma weta mutongoria ingienda ona nie ndimakinye koguo timugeni hariwe timugeni hari ni ona hanini ni ukuririkana ona riria ndirari minister wa mai tondu ari ho kabere na ni njui ugaruruku uria arehire kana reform iria arehire sector ya mai uguo ndathurwo kuria no ndamwethire ngimuria haria wakinyirie ri ni ate ungiciria ungindara uguo timugeni hari ni ona hanini na ni ndiraiguire uhoro ucio wi mwega tondu ni mundu wina record ya reform iramenyeka ni mundu utari akurufanio na maundu ma ungumania ona hanini ni mundu twitaga atumia guku turi gikuyu-ini mangioneka ta
mena ucamba muno ni mendekaga no matiragwo ogwo ni mundu koretwo ngienda na riria turari nake ka mukunji da tweet kuria twagitindire ndatumiro message ndirero ayonire days igiri tondu nani ngitagwo Thatcher niguretagwo kuria Nyandaro niguo mekunjita guku thirikari nene noguo kuuga makinya macio ri ti makinya ingithura onani gwika atia tondu Thatcher gwatukite ndahekaga uhoro uimanja uhoro no nginya ucoke ni ugucoka na riu mundu gwitwa excellency onake ri raini ni ugucoka na njira na wendo mwega na wendo muingi uguo ni egucoka na titukuga ithui atongoria ithui twi thutha wake tondu akiri o kabere gaitu hau na uhoro koni utongoria ni tu gukinyo makinya kiriko kiu ni gikuhinga ni ahingia kia mbere gia gutwika akiti ni atia katiba na ni atia kiria kironekete thiini wa BBI maundu macio arauga ma baba kiari mbeca ici arauga social protection cia guteithia athini aria athini biuri maendeleo ma gutwarithia project ici president Uhuru arambiriirie ri ndirona iriko icio ni ikuhinga to ni ahingia kia mbere gia gutuhe running mate egutwirwo egwakirwo na iria tuete iria aratuire niguo na nikio ithui ona gukwa gutiri ndungi twitikitie ira niguo andu aingi muno maragarurukire kumwona ati ti theru uyu etagwo kina maritwa matari hari riu ni uyu true colors yake ironekire ira okay atera mweshimwa kuratwika BBI yahurwo muno gikoyo-ini no atongoria aria marakoretwo mathuritwo kwa ihinda riri na nitakigina gya kindu bilioni 50 gucia na igiri uguo o mwaka turate hari mugikura kwirorera ri agikorwo hihi njira iyo Raila Odinga oya mena mathakarwa ni maundu maria marateirwo mangicoka ri gitaro kia Mount Kenya ukorwo gikiamukira gicunji kiu tondu gutiri mundu roiga ari angi matunyo bilioni 50 ri ni cigana na hihi Murang'a ri yari ikorwo ina mbeca cigana ingirehe ukuria atia thina wa matura ma Mugikuyu ni bilioni 53 to be precise yeah. 3 billion nicio BBI onete cigioka gitaro-ini kia Mount Kenya kuona yahitukirio ni gwitu ni Murang'a na Murang'a ko tona thuri aria maithe maitu gi siasa ona muturire-ini makoretwo mari ku mbere itu kwari Mativa kwari Rubia na kwari Michuki na Michuki atwiraga atiriri hingo ciothe tondu ni twenake bunge ya kenda na ri murata wakwa muno atwiraga ati twi micemanio-ini ati ti andu ti mahiga maheagwo mbeca mahiga matikagia kura na mitindikagia kura ni andu maikagia kura argument yake yari ati no nginyagia andu matwike nio maratarwo ria turari uhoro wa mbeca iria iguthi kundu na kundu na gitumi kimwe kia BBI kiari kiu ite gutunya mundu na ku mbeca ciake iria heagwo kiari gia kuongerera aria marahinyiririka to matie na mbeca njiganu tondu matiratarwo ati kwina maheo kuigana uigana wa andu upana nikio miciko iga ati ti mahiga kana ithaka timite na mahiga itaragwo kwera kwira atiriri governor witu wa Murang'a ri ona ngegeria atia na gerie muno atia na ona gewika maundu maria mangeugia no basari ari heanaga ri ndangihota kuigania ciana iria irekire form 4 na irathi university na irekire KCP irathi secondary school na ngimahe ngiri 3.5 ri ni ageretie muno akemahe mbeca icio to ni aingi muno ciari ciuketa cigana uguo ciana nyingi muno Murang'a ta ugucia twago tuhe bilioni 3 na kindu tutago ugucia tugira kinyo bilioni hakuhi 11 13 hakuhi maita meri twongerwa hakuhi maita meri yes na mbeca icio cingiuka na ihuthirwo wega ri ni mbeca nyingi muno gutiri bururi witu ni witu kundu kuothe wa Roma no kuri kuruta na uku North Eastern umuthe no Kenya ni tumendete muno ni andu aitu no tondu ti aingiri ukona ati marahota guthomithia mwana akaheo basari agathoma secondary akarikia akaheo mbeca agathoma university akarikia agi magatwaro ruraya guthoma na mbeca cia basari tondu kwina mbeca nyingi na no kuri mekite maundu mangĩ no kumaika ma development wakiuga atiriri ti wega kuhuthia maundu mamwe ta mau igwa makigwetwo ma BBI 53 billion ni budget nene iri thiini wa gitaro ugicia gitaro kia Kenya kama Mount Kenya ta bururi mugima 10 counties no benya kwi maburi mamwe thiini wa Africa niguo ndithangira andu Murang'a budget yao ya mwaka mugima itakinyete 53 billion
kwina president, kwina bunge, kwina deputy president, gutie kindu gutari ni bururi wetagwo bururi wena Kenya jeshi, no matikna budget ya 53 billion. Kwa ni gwendaga ucione na andu aitu macione in context mone twari horo wa mbeca cigana ciukite kwanyu. Urikane ria kwa hindi ya kuiguterwo na kiwa tumie tuge na maundu ma devolution ni kuri kundu gutathia gutatwarwo maundu mothi wa na mbere tumutia support ile mutia ndeithirie mutiekire atia tikana sisire wa kana hindi Nyandarua waititwo itinge cia thitima nigetha muthure mundu ungania ati gicoka ikirokero guthure igicoka ruci ni yuka ikugania cio thigicokio Nairobi maundu mau nimo makoretwo mari makunino ni devolution kuria ona BBI kiariririo makoretwo kari wa 53 billion umenye mbeca icio irathi guteithia andu aitu arainyo murarugamirira irathi guteithia ra turarugamirira ni gutuma thibitari cia kwa iko ciina dawa ni gutuma nursery schools ciko ciiko ciana ni iraria rucini ciana cia nursery school andu mena ciana cia kindergarten nursery school tarika undu kanini umenya ucio niguo muthingi wa bururi nursery school niguo muthingi wa bururi na kana kau kangi kurakena mahindi mena hinya to ni kahe gucuru rucini nigatuika kindu kia vata gagitongoria bururi uyu kakiuga atiri maundu mau twago ni kurora na nigetha tumenye niki turera wika na kunjuritie kiuria o tukiambia no twa interrupt ni oro wa makutano oro wa county development boards ndito ni ngodo uri shokero horo ucio oro ucio wali ringi eta program oici cia kutoni thikagiririo muno andu mamenye ati county tia governor wiki county tia senator na MC wiki na ratao county ni andu acio othe tuhetwo privilege ya kurugamirira turia atongoria thini wa county teka ndigo joka kuri Cecily kugu we ungithurwo senate taurugamirira kuria mwena wa Murang'a ndeto cia BBI no gaciaria no njenda guciaria muno makiria muno no ende kuona billion icio ati andu a Murang'a ni magakinya billion 10 mundu tangenda kuona billion icio igithi Murang'a na kuria kungiri tugira Murang'a tugire billion 5 extra ri mundu tangenda kuona igio katwa kuri mundu ni thu ya bururi witu muno makiria kirega tumanjuri na ndoria kiurege kina njira fitina kwa andu marahurire BBI sisi turiona guku mukiaria onanie mwenye watuoragio twina njenga na professor tuoragio to niki muhetwo murendia nyamu tukamera ati ndarora ngari gwatire twina ciana na ithu turathomithia wakora ciana cia kura Northern Kenya marayo bursary national school ciringi 100 ndoragia mundu weka ugithomithagiria ciana ku no guku ri ona twendire nginya ateti matigae guthini andiki itwa mohoro ureta kihana 2,000 kana 3,000 yet aria maraheriha kindu magana meri tondu uguo wagweta uingi kuri andu aria marahurire BBI sisi tondu rari thini wa thirikari no rakire thini wa forefront ya support acio ni thu cia gikuyu thu maita maiganona nie nderitu BBI oguo senate uga gukorwo ndi hau mbere-ini na ndirakenire muno ni Her Excellency Wai interview arari nayo to turakirio ku araugire we ndari na uru na intentions ya BBI process niyo yekiri atia ya murakarie oguo ni akumutwarithia na mbere akorwo niguo captain ugwitwo Raila ekwenda tugukorwo twi hau nie kihitukio muthenya ya hitagio ni hitukirio ni county assemblies ndari county assembly ya Nyandarua jikarite hau ndare nyone thu ni cigana na ni twahitukirie kuga atiriri akorwo ni kurehe mbeca Nyandarua twari tugie 3 billion 3.8 extra na ndu moya gucigana tha ici no ngiraga mbeca icio ni kindu 4 kuguo ka hakuhi maita meri mundu wa kurega uguo ni thu na no andu aitu mahuthirirwo kugiria mbeca ciuke gwitu matura-ini tondu he roho uhanite taracera roho muru matura-ini ni uri wona atongoria mararuma muthamaki ugwitwo president Uhuru Kenyatta na ndiramariria na kayu kanene muno ndirenda kugweta marito haha na ngimera mutigucoka gukaga Nyandarua kurumagira muthamaki twendete twethurire thini wa county ya Nyandarua ngamaririkania uguo tondu riu ihinda ni ikinyu twari uhoro wa ma ni tutige kuhana ta turogetwo na ni ithu tureroga no ni riri ni nda citu ciakwo ci nene we wahuna nderitu humbiranda niguo twiragwo tiga gutugiria ing'otore iria twetereire cia BBI ndikari kiuria kiega tondu twathi tugitirihaga ingikureria ndito icio tondu ni mugwicemania na president na tumugeithia haria ari akiona andu arera
na agiria imira gĩciaca makĩmũru makĩng'ang'ainĩ rĩ nĩkĩ wona agĩthiĩ na mbere kana hihi ndeto icio nĩ mũthĩnagia ngamucokeria ngatho muno nĩ kuga atĩrĩrĩ mutongoria ũitĩrĩirio maguta ena ũgĩ wena niĩ tũtarĩ akauga atĩrĩrĩ niĩ ndikũrumana na inyuĩ tũtigũcindana na inyuĩ tondũ mũrenda kũhĩngĩca maendeleo maya ndĩratwarithia na mbere rĩ nyambe ndigana namo niĩ ngũrutĩra Mũkenya wĩra no niĩ ndiũka gũtara project na wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta inyuĩ mũrenda kũnuma numai mũkome wega akorwo mũkoma wega nĩ mweka atĩa ũcio nĩ ũtongoria wĩ igũrũ mũno na ũngai mũingĩ mũno ngamucokeria ngatho mũno President Uhuru o harĩa arĩ no ithuĩ tũhetwo wĩra tũraria tondũ no ithuĩ twĩ matũra-inĩ rĩ tukamaruma korwo ithaa rĩa kũrumana nĩ teakinya nĩguo tũmahire meciria rĩ atĩ president aramohagĩra tondũ no ciana ciake tondũ nĩ Mũgĩkũyũ rĩu gũka mũndũ tarĩ Mũgĩkũyũ macio nĩ maũndũ mabatiĩ kwĩhũga mũno tondũ kũhota gũka mũthamaki nake ndakĩna wisdom toci atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Nderitu we tondũ season ya irumi ngwĩciria nĩ ĩhakuhĩ gũkinya mwisho ngakwĩra atĩrĩrĩ ona kũrumana rĩ bibili karĩ kana ũngai rĩ akĩrĩ kĩrumi ũretha rĩu weka ũtangĩcoka harĩa wĩrire ũtigane na irumi icio tondũ nĩ aragũthikagĩrĩria nĩ arakiraga na agakũrekera etha ũguo no kwĩragwo mwana angĩrema biũ biũ aciari rĩ koragwo arĩ wa thirikari thirikari nĩ gũkĩndiũ nawe no nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere kũmũthaitha kũmuonia atĩ onakorwo nĩ mwĩhĩtie no mwĩrire kwĩragwo gũtirĩ mehia matohanagĩrwo no mwĩrire no mũno makĩria tutikũmũrekera tutikũmwĩtĩkĩria mũthiĩ na mbere kũrumana ũguo tondũ ndiũĩ nĩ takĩ andũ aitũ mũcoke mũciĩ mũtige irumi mũtige kũhũthĩrwo ũru mwĩna hakiri nĩ mũthomete kaĩ mũgũtũhĩngĩca mũno nĩkĩ Elder maũndũ macio marekĩkire o Gĩkũyũ-inĩ tondũ ngũikara tu ngĩcokagĩra nginya mũire ngoro nĩ ũhoro ũyũ atĩ maũndũ macio marekĩkaga o Gĩkũyũ-inĩ no tũrakoraga andũ arĩa masapotaga Raila Odinga magĩthiĩ kũmũrumĩra Gĩthumo kana masapotaga William Ruto magĩthiĩ kũmũrumĩra kũrĩa gwake Nandi kana ateti arĩa masapotaga kana arĩa maumĩte gĩtaro kĩa mwena wa gũkũ Wiper magĩthiĩ kũruma Kalonzo Musyoka no kĩũndũ gĩkĩ tu kĩarugwo oro ũguo gũkũ Gĩkũyũ-inĩ asa Nelda wae ũkorwo mũthuri ti Kembi no mũgĩte na igeca kwaga gũtũtara nĩkĩo tũrauma nja ohoro ndigwĩciria nĩ kwaga gũtarwo tondũ nacio marumanaga twari ũhoro wa maticiana ĩti atĩ nĩ mwana ũngĩtatĩrĩ mwana ũtaramenya nĩkĩ areka kwari ũhoro wa ma nĩ andũ mena mĩciĩ yao ngwĩciria no kwaga mwerekeo na kwaga gĩtĩo na kũrigwo nĩkĩ mabatarĩte na kũhĩtithio magĩtĩkĩra kũhĩtithio nĩ ngĩenda kuga Nderitu no kuga atĩ njokere haha nyambĩrĩirie njuge kĩrĩa tũkũbatara mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ ũrũmwe nĩ gwĩcirania na kwenda kũmenya nĩkĩ tũrenda ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya region tondũ tũngĩgayũkanio tũtuĩke 30% atĩ kura citũ ciatuĩka 30% na nĩguo twĩ kura nyingĩ cia 5.8 million votes ya tũngĩikia tũngĩaga ũrũmwe tũkũrĩo ta magui tũkũrĩo na njĩra njũru mũno makĩria no twĩkwo tũrĩ ũrũmwe ona gũkorwo no president wa bũrũri ũyũ witũ kana wa rũrĩrĩ rwitũ kati wa rũrĩrĩ rwitũ na devolution ĩkorwo nĩ rathiĩ na mbere mbia citũ no ciroka tondũ nĩguo katiba yandĩkĩtwo niĩ ngwenda gũkwĩra twĩna ũrũmwe tũgũthiĩ na mbere ũrĩa twagĩrĩirwo nĩguo tũgĩthiĩ na mbere ona hihi tũthiĩ na mbere makĩria mũno makĩria tweteire nginya icigo cia mbunge tweteire nginya icigo cia mbunge BBI yora rĩu mahĩtia manene mũno na warĩ mũmbunge na niĩ ndarĩ mũmbunge nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩ representation na njokaga Michuki atwĩraga representation nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kũrũgamĩrĩrwo tondũ ũngĩkũrũgamia andũ 50,000 kwa mfano ta ũngĩthiĩ Mũrang'a kwa mfano kũrĩ wodi ĩmwe ĩtagwo Karia kũrĩa Gatanga ĩna andũ hakĩria hakuhĩ 36,000 wodi ĩmwe tu wodi ũkona mũndu MCA wa wodi ĩyo rĩ ena wĩra mũnene mũno wa kũruta tondũ ndangĩhota gũithĩrania wodi ĩyo ĩrĩ yothe yagwo nĩ constituency hinyitithanĩtio na wodi ĩngĩ ĩmwe kwa mfano kakiuga atĩrĩrĩ representation nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ nĩ kuga mũmbunge wanyu ona senator wanyu angĩkorwo senator na governor wanyu na MCA mena mbeca njega ira represent nĩ aigana thĩinĩ wa magĩtarwo thĩinĩ wa kaunti ĩyo yanyu ona nĩ ũkuona andũ mena ithithithera theru andũ nĩ megũthera nĩ ũkuona andũ mena ithithithera theru tondũ kĩrĩa ithumbũraga mũciari mũno nĩ ũyũ anyonete rĩa ngoretwo ndĩ Mũrang'a
nĩ atĩ ciana ciake itirahota gũthiĩ thukuru to matirĩ na mbia nĩ to thukuru njega ta Murang'a high school kana Mũgoiri kana Gatanga kana iria ingĩ kana Mang'u kana Alliance no ndangĩhota gũthiĩ to ndarĩ na mbeca athi kwĩ gavana na mũmbunge akamwĩra atĩrĩrĩ mbeca ndĩ nacio cia basari ti njiganu ahĩtũka no athire day school ukona aciari mena kĩeha mũno kĩrĩa gĩthumbũraga aciari mũno nĩ gũtuĩka atĩ nĩ aretigĩra no arware na athiĩ thibitarĩ akorwo gũtirĩ na ndawa kana gũtirĩ na rigitani maũndũ mathumbũra mũndũ wothe ũrarera mũno makĩria ko maũndũ mau devolution yokaga gũteithĩrĩria ona tũkerĩora social security ta gũtuĩka no nginya andũ makona NHIF nigetha mũrigo ũcio ũnyihanyihio andũ mena thĩna mũno matuĩke atĩ mena kĩrĩgĩrĩro atĩ okĩra rũciũ ndakũre mũhũtu na ngĩkarwara nĩ agathiĩ thibitarĩ akore ndagĩtarĩ na akore ndawa maũndũ makombe na bata maũndũ ma bata mũno maũndũ thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa mũndũ gũtirĩ nĩguo njoke ndirihe kũrĩ CS akĩaria atumia kũrĩ kiugo kĩa mũico kũrĩ andũ a Murang'a ndũĩ nĩ hĩndĩ ya tugaga nĩ hĩndĩ nĩ mwaka wa hiti ũkĩmarĩrie na tondũ akĩigua ũkĩrĩ wa kĩama gĩa president rĩrĩ nĩ nguna ritho ũkĩmere ũkaũndũ andũ amwe tigũcoka njoke kĩama-inĩ kĩu nĩkĩo niĩ ngoretwo ndĩ niĩ ndirĩ mũndũ wa kũyumbayumba niĩ ũranjĩtĩkĩtie nĩguo njĩtĩkĩtie na harĩa ndĩ nĩho ndĩ na ngoragwo harĩa ndĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wakwa gũkorwo ndĩ hau nĩ ũrĩa ngĩenda kwĩra andũ aitũ a Murang'a no ũndũ ũmwe tu arĩ mara hingo ciothe ndũgamĩte gĩtĩ gĩa senate na ndũgamĩte gĩtĩ gĩa senate tondũ no nyende kũrĩkia harĩa ndatigĩrĩire 2017 kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũrutwo thĩinĩ wa kaunti itũ nĩ kaunti twendete mũno ĩna andũ aruti wĩra mũno makĩria na andũ meciragia correctly na niĩ ndĩmere ũndũ ũmwe tu atĩ tondũ tũtirĩ na kaunti ĩngĩ maũndũ maigua ndaria haha ũmũthĩ ma economic social council maigua ndaria ũmũthĩ magũtuongerera ũtongoria wa bũrũri ũtonga wa bũrũri witũ wa Murang'a marĩa mangĩ nĩ mũingĩenda kũrũmĩrĩra nĩgetha tũhote gũcokia Murang'a itũ ĩrũgame kaunti na hinya na ĩrathiĩ na mbere mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka mĩaka 10 ĩgũka njĩra andũ a kaunti itũ ya Murang'a atĩ niĩ ndikuona hena gĩtũmi kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ gĩka experiment na kaunti itũ ihinda rĩngĩ na mahinda ma experiment nĩ mathiru tũtue mahinda ma kũruta wĩra na niĩ ta Kembi wa Gĩtũra nĩ ndĩrutĩire na ndĩna wendo ũcio na ndanakona guo ndanaruta wĩra ũcio CS Cicero nĩ akwa twambĩrĩrie na kĩo minister ya Ngirigaca ndĩ assistant minister ko twĩna wĩra wa kũruta na ndĩtarĩ kũruta wĩra wa kaunti itũ ya Murang'a nĩ ngatho ndĩrĩtwo nĩ kũhe chance ya gũkorwo ndĩ gũkũ na tũmaũndũ twagia matoma siasa nĩ maũndũ ma civic education no nyende tũthiĩ na mbere mũthenya ũngĩ tukari horo wa board icio ameta council ameta county development boards nĩgetha tũhote kwaria maũndũ mau mangĩ andũ aitũ mathiĩ na mbere kũguũkĩrwo na kũmenya nĩkĩĩ tũrenda CS Kariuki kũrĩ atumia ũkũmera tondũ gũtuĩka atumia nĩ othũ yao no itukati nĩ propaganda ĩrehagwo nĩ arũme rĩu mũkĩrĩ no mwanyu harĩ kiugo kĩa mũico tũgĩthiĩ gũtiriha ũngĩmera atĩa waningĩ tũkiumĩrĩria mũthamaki kũmwĩra atĩ rĩu irũmĩrĩire akinyĩra mũico kũrĩa maitũ kũrĩa athuri kĩrĩ kiugo kĩa mũico tũgĩtiriha thengio Nderitu thengio nĩ mũrutaga wĩra mwega gũkũ kũmenyithia andũ ũrĩa matũĩ tondũ kwĩragwo andũ a Ngai Murang'a nĩ kwaga ũmenyo we mũtumia especially we kairĩtu gĩko kĩkĩ tũronire ira atĩ no tũkorwo twĩna deputy president designate na na to nĩ tũhoete tigiti ũyũ nĩ ũkũrĩa na High Excellency Wangari nĩ egũkorwo deputy to President Raila tũgĩkinya tarĩki 10 mweri wa August nĩ kuga atĩ ndũgakue ngoro wĩhinyanie harĩa ũrĩ thoma tondũ gĩthomo nĩ kĩa bata korwo wĩna ũcamba na wĩĩtĩkĩre we ta kairĩtu tondũ wĩra ũyũ tũkoretwo tũkĩruta na arĩa mararĩ mbere itũ atumia kamacokeria ngatho mũno Phoebe Mwendwa andũ megwĩtwo Julie andũ megwĩtwo Zippy arĩa mokire mbere itũ na makiona atĩ we mũtumia ũngĩĩtĩkĩra nĩ ũgwĩtĩkĩrwo na nĩ ũkũrehe ũgarũrũku harĩ ũrĩ kamũcokeria ngatho mũno makĩria nguga gwĩtĩkania nawe nĩ propaganda tima atĩ mũtumia thũ ya mũtumia nĩ mũtumia no tondũ tũkoretwo community-inĩ oyo rauga ya gũthinĩkanio rĩ wĩ mũtumia rĩ waria mũno ũgathinĩkanio rĩ ũhoro ũcio na tuge to mũtumia fo mũtumia ona athuri mũtikoretwo maita maingĩ mũgĩka wega nĩ mũtũgerete ngero na
nĩ twamuhera niĩ harĩa ndĩ na tondũ ira nĩ mũratuonirie mothe marume nĩ ndoya na mũtharawa na nĩ mũratuonirie ira ngwĩciria no ihinda rĩtarakinyĩte nĩ ihinda rĩtarakinyĩte na ũhoro ũcio ũratũkenia mũno na inyuĩ atumia arĩa angĩ nĩ tũnyitĩrĩre ũmwe witũ ũgwĩtwo Her Excellency Mother nĩguo agatuĩka wa kũingĩra handũ harĩa tondũ nĩ kĩonereria kĩega na nĩ gũtũmĩrĩria atĩ ona gĩturwa kĩa president gũkũ Kenya mũthenya wa mĩthenya nĩ tũrĩ kuona president ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo mũtumia no mũtongoria na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo ũrĩ mwega we mũikari wa Nyandarua ithe ndwakĩnjoherire ũrĩa ndoririe tondũ rĩu rĩ harĩ ũndũ njũĩ ũtamenyire ngĩcoka ikinya thutha na nĩkĩo ngũkorwo kũu mashinani nĩ gũkorwo ngĩnyitĩrĩra the presidential candidate na wewe wĩna tigiti wa Jubilee nĩ gũkorwo ngĩthiũrũrũka matũra-inĩ nĩ ngũkũnyitĩrĩra angĩkorwo ũreciria no ngũteithĩrĩrie. Thank you mũno. Asante sana. Tuma na CS serikali yokina ningĩ na mwa senator Mũthuri Kembi egetuna na mũndũ kuramweta ni ndakireni ndeha tonginya ndemwite akire na kirauni thirikari ndirathire koguo ndogetwa ikatu kimetaga na tukamwendera na nĩnjũĩ Ken akora na ũkũragithie nginya kũra mwana wa makutano ma Mwea acemania na wa Rwa Nyambura nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maragithie na mbere twatirira na kiugo kĩa Mwathani Ayubu 5 kamarika 2 atiriri irumi cio atiriri irimu ciuragagwo ndi gukuania maundu nao aria ahuthu ngoro moragagwo ni oiru atiriri irimu ciuragagwo ndi gukuania maundu nao aria ahuthu ngoro moragagwo ni oiru andu aitu nyumba mutigakorwo mwena oiru waini tukorwo na Professor Ngoe Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa radio Inoro twehere thĩinĩ wa university ya Kimori tugucoka hwaini thĩinĩ wa university ya kũrĩa mwena wa Kera na njoke ngutigire mũndũ wa bata mũno mũgeni witũ mũthenya wa mũthenya tagwo Ken wa Kũraya karibu sana. Thengio mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa ndereti njega wa ihũra mwakorwo nayo arĩgetha andũ magĩtaũkwo ũrĩa bũrũri ũikarĩte kwĩragwo andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo kwĩ nĩ wega maikare makĩmenyithagio hĩndĩ ciothe nderwo atĩ gũtirĩ kĩndũ atĩ kwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nyandarua na nĩ CS atĩ nĩkuo aumĩte Nyandarua no gakĩmenya atumĩte kũndũ kũmwe koguo wagĩrĩirwo nĩ kũrora kana tũrĩ andũ ega mwaro nĩ waku mũgĩtirie thayũ na rĩu gakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV nĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya nĩgetha ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie na rĩu tũkĩrika thĩinĩ wa mũtambũrũko nĩ atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aratanywo kũhingũra kĩgomano kĩa mĩciĩ mĩnene ya Afrika mwena wa Kisumu atongoria a mabũrũri mũgwanja kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ merĩgĩrĩirwo gwĩkinyia kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩkwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũkũria wa matũũra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ Raila Odinga ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ waki na ũkũria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika onake nĩ erĩgĩrĩirwo kwarĩrĩria kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa andũ makĩria ya 14,000 mekinyĩtie reke twambe tũguthũke mwena ũcio. Thank you very much. Excellency, the President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, the Chairperson of the African Union, the former President of Seychelles, the Under-Secretary General of the United Nations and head of the UN Habitat, I.G. Christine Batume, governors and mayors from various subnational governments, both in Africa and outside Africa, members of the diplomatic corps, governors present, cabinet secretaries, members of parliament, ladies and gentlemen, Your Excellencies and distinguished delegates, it gives me great pleasure to stand before you on behalf of the Council of Governors and on behalf of the 47 county governments. This is not the first time that Kenya is hosting the Afro-City Summit, having hosted in 2006 under the auspices of the now defunct local governments. Indeed, county governments are proud that the summit has been convened in an intermediary city that is county. This honor, ladies and gentlemen, is testament that the intermediary cities of Africa are receiving attention and there is recognition that they play a critical role in achievement of global agenda. I convey a warm thank you
to His Excellency, our President, to Riu ndenda gukwihoya twambe tuguthuke nginya kuria na kuria mwena wa Kirinyaga kuria mwariki witu mundu witwo Waweru wa Nyambura ari kuria ararumanira na muthabara wa gukorwo magikungwirwo gukorwo mathakarwa amuritwo ta murirukia uria ugakore munini wa President Raila Amolo Odinga. Riu reke twambe tuguthuke na kou tunyitane na Waweru. Ken wa kuraya mucemanio wa mbere ubangirwo gutabanio haria makutano no andu ari othe urona haha ni aria magire gukorwo na wetereri na kiria meka ni guka kumuthagana haha roi-ini rwa Chania gatagati-ini ka aria mathethukire moka kwambika kambi yao haha ni atongoria aikiro itiganite matongoretio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Ndagitari Karanja Kibicho, mubunge wa Kieni Kanini Kega na mubunge wa Ndaragwa uria nowe mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni me haha hothe no reke twambe tuingire riera-ini na mubunge wa Kieni Kanini Kega mutongoria wa ruhonge rwa githurano kiama-ini kia Jubilee. Twambe twario te timu heshimiwa na mbere ya maundu mothe guthukirwo giturwa giki kuri Martha wa Karua gucenjetie mathabu ma kirima na njira iriku. Muthenya wa ira turonire kiri kiama tondu Raila Amolo Odinga rira raheirwo kamweke ga guthura mundu uria makunyitithania kana makurutithania wira nake. Ndanetha murata, ndanetha ati mundu uria manakorwo makirutithania biashara, arethire mundu uria wina uigiririki, mundu ukoretwo ari mubunge miaka makiria 20, mundu wanarugamirira na kuruira ihoto cia andu, mundu wanarugamirira ruriri ruru rwitu. Tondu ni uririkanaga in 2007 riria twahatirikite muno riria bururi uyu witu watindikite ruriri rwitu rwa Gikuyu, mundu uria warugamire ithenya-ini riu ni Martha wa Karua. Koguo tukauga atiriri to mutimia urathurirwo ni mutimia njamba, ni mutimia ngatha, ni mutimia ati ona ngenengerwo matamu ma gukorwo ari president wa bururi uyu witu wa Kenya. Ti mundu ungikorwo agika kaundu karia getagwo pata potea. Ni mundu wanakorwo wira-ini, ni mundu wanakorwo ari minister, ni mundu wanakorwo ari jaji, ni mundu ukoretwo ena maundu maingi muno. Na nikio umuthe muthenya uyu wona tukite ithuothe tumwamukire roi-ini rwa Thagana, tumwamukire na tumuingirie guku gwitu kirima tuthiururuke nake. Aria maraugaga ati thirikari ya Azimio ndirarora mundu wa kirima, umuthi andu ni maikare makimenyaga atiriri ni turoirwo njata na riu contest guku gwitu kirima tondu hari Raila na Ruto hatire mundu witu warorera rwitu ri to no nginya andu makerora na kwao ri gicindano gia guku gwitu kirima gigukorwo gatagati ka mutimia ngatha ugwitwo Martha wa Karua na ucio ngi urathurirwo mwena ucio ngi na ndiho turiigagirira ratiri-ini migendere ya Martha wa Karua no ucio ngi nake urathurirwo na ndakwira oma maigirirwo ratiri-ini nitagikuo na toro tondu Martha record yake ni uikaine no ucio ngi itagutenda gutinda ngigweta wa mwena ucio ngi record yake hatire. Koguo umuthi twambiriria thabari, umuthi twiguku kwa Martha mucie tuthiururuke Kirinyaga yothe, muthenya wa rucio nakuo tuthie Meru, tuthiururuke Meru yothe, muthenya wa Thursday nayo tuthie kundu wetagwo Tharaka-Nithi, muthenya wa Friday na Saturday tuthie Nyeri na tuthie Murang'a na tuthiururuke matura mothe. Koguo ndirenda kwira andu atiriri haha niho heragwo riu nirateire nguo riu nituronire for sure no ratwendera maundu mega na no ratwenda na no taratwendera maundu mega. Mathabu macenjia na njira iriku? Mathabu macenjia ni atatiriri nito riria kuingira uhoro wa guikia kura ri ni kuroragwo no ungirehe andu. Martha ri wa mbere gwirire record yake wa murora na uria anarugama kuhurana na ungumania. Ithuĩ turenda Mukenya wothe arauria atiriri no uyu ungiuka kuhurana na ndamathia ya ungumania ya uici. Mundu uria ungihurana na ndamathia ya ungumania ti ungi ni Martha wa Karua tondu na record yake ni uikaine. Riu manyitana na Raila Odinga ndakwira oma ndeto ya ungumania ni ekate ni yathira. Ungirora mwena uria ungi tutikwenda gutinda tukiaria ndeto cia andu acio angi no ungirora andu acio angi record ciao ni ciuikaine. Mundu uragia atiriri niguo kuragio na githungu nyonia rata aku ni kumenya mitugo yaku. Koguo riria wanyonia murata waku na ndari migendere yaku kana ari igoti-ini aturaga o muthenya o magoti ri nito twarite hiti umingirie kiugo kia mburi rucio ngigakora kana muthenya uyu ungi ngigakora kwina mburi umenye hiti iyo yaku ni ndwaru tondu hiti ndingigwo itingikirarania kiugo kimwe na mburi. Ithue
nĩ twĩbangĩte na tũrebanga nĩgetha tũkorwo tũkĩhe mwĩhoko ciana citũ cia rũciũ. Mũndũ ũrĩa wathurwo arĩ running mate akoragwo arĩ heartbeat away kuma harĩ presidency, na nĩho hakwenda harũrwo atĩrĩrĩ, timu ĩno itũ nĩ ĩrathurire mũndũ atĩ ona rũciũ angĩtuĩka president rĩ nĩ agũkorwo akĩrũgamĩrĩra bũrũri. Mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mwĩũriei, angĩkorwo ti ũcio presidential candidate ũrĩ ho rĩ, deputy president warũgamĩrĩra bũrũri wa gatatũ na wa mũico biũ, tũtũraga twaragia ndeto cia atumia tukiugaga atumia aitũ nĩ marenda kũheo iturwa tondũ nĩ makinyĩtie kiro cia gũkorwo makĩnengerwo iturwa. Arĩa mwena ũrĩa ũngĩ no gũtũra matũraga managĩrĩra, ona nĩ mareranĩire marauga atĩ kabineti yathondekwo rĩ nĩ tũkanengera atumia 10. No ithuĩ tũraugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ ndeto cia ngeka Martha araheirwo arĩ mũtumia na aracoka araheo gĩtĩ kĩa minister wa justice, na justice hiyo nĩyo ĩgatũrehera ũiganania ũrĩa tũtũrĩte twetereire, tondũ gũkũ gwitũ kĩrĩma rĩ nĩ tũrabatara ũhoro wa gũkorwo twĩna icunjĩ kana icigo cia ũmbunge cia kũigana, na tũcoke tũkorwo tũkĩgaĩrwo mbeca citũ kũringana na ũingĩ witũ. Ithuĩ nĩ tũkenete na hau tũnyitĩrĩire ha Martha tũgũtigĩrĩra kĩrĩma gĩothe, Mwerũ, Embu, Tharaka Nithi na Central yothe nĩ yanyitĩrĩra Martha Wangari wa Karũa manyitanĩte na Raila Amolo Odinga nĩgetha makorwo marĩ president wa gatano wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ken wakũra ndikana no ũhe ndagĩka o igĩrĩ tu njarie na mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni o igĩrĩ tu Ken wakũraya tondũ nĩ agĩtũtĩa na njĩra ĩyo. Mheshimiwa, ndakorwo ndoria kanini, mathabu ma kĩrĩma macenjia na njĩra ĩrĩkũ? Na kiu no kĩo kĩũria kĩrĩa ngũgũikĩria, macenjia na njĩra ĩrĩkũ nĩ itua rĩrĩ? Mathabu ma kĩrĩma nĩ macenjia na njĩra nene mũno, tondũ kĩndũ kĩmwe tũrarĩ na bata mũno wakĩo tũrĩ andũ a kĩrĩma nĩ kuona mũndũ ũngĩnyitĩrĩra maũndũ marĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie igũrũ rĩamo. Na ũndũ wa mbere nĩ twendaga gũkorwo na mbeca cigũka gũteithia andũ aitũ marĩhe school fees. Nĩ twendaga na mbeca igũka, nĩ tũkwenda mbeca igũka gũteithia andũ aitũ thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ na njĩra hũthũ. Maũndũ marĩa twenyitĩire kũgera BBI nĩ tuona mũndũ tũngĩnengera, na nĩ tũĩ thirikari ya Azimio ũndũ wa mbere nĩ kũhingia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa BBI. Tuheo mbeca, tuongererwo constituency na iria irakuaga imenyererwo itigakue, nĩguo tũgĩe na mwario thĩinĩ wa thirikari na ũtonga ũke gwitũ. Macio ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩna bata gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Na ikĩo tũracaragia njamba ĩtangĩnengerwo irigũ yambĩrĩrie kũrĩa mbere ya gwĩciria mwana arĩteke. Kia mũico nĩgetha tũcokerie Ken wakũraya Mwaro, rũciũ mũgathiĩ Mwerũ, mararĩ na mũndũ wao ũrarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gwetha mũtirithania wa Raila Odinga, ũngĩra andũ a Mwerũ atĩa? Atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũkorwo gĩtĩ-inĩ ithuothe, no mũndũ ũmwe at one go. Na no ũyũ no wa gũtwĩtaga mĩcemanio ithuothe tũrĩ metha-inĩ, onao maigue marĩ ho, ona ithuĩ Nyandarũa tũtirĩ na mũndũ ho, Nyĩrĩ matirĩ na mũndũ ho, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, this is our best bet gũthiĩ mbere. Ken, ona ndikũrĩa ndagĩka ĩngĩ yaku, oya Mwaro nĩ waku, no mũthubarĩ wa Martha Wangari wa Karũa nĩ hĩndĩ ũraingĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩ hĩndĩ ũraringa rũĩ-inĩ rwa Sagana. Ngatho na gĩtĩo kĩnene mũno wa wĩra wa Nyambura tondũ wa wĩra mwega ũraruta mũthenya ũcio, na nĩnjũĩ nĩtũgũkorwo nawe mũthenya mũgima nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere na gũikara. Ndikwenda ona nĩ kũrĩ ndagĩka nyingĩ mũno ngwenda tũcokererie na nĩgetha tũtirihe nĩgetha tũcamanie nawe wona ciĩhanda thaa 7 mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho. Njĩtagwo Ken Wakũraya. Deakin College in